ndware kilia sonoke ugweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ugweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irikanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Rũbũrũ garu-inĩ tuone Jose wa Bidani rwĩtagwo no ngwetereire nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ kuma mathĩra ma gĩthomo gũthaya gwa kahũa na macani Tito wa Mbũri Kĩeni gwa Gĩtũngũrũ na ũrĩithi nĩrĩ othe mathingira kenda moigaga mũũgĩ nĩ ũtare no guotho wathikĩrĩria no ngemĩcia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM ni shesheni hakuhĩ nawe, shesheni hakuhĩ nawe. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi uwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Every day I open my business, there's one thing on my mind: growth and impact. Delivering a big order, connecting to new markets, paying my suppliers on time, hiring one more person. My business feeds families, moves goods, keeps this economy moving. I just want to take the next step, and the one after that. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with equity. Kenya's best bank in SME banking. Areke tuthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu 8 mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkugo. Mũndũ ũrĩa ũngĩkĩonwo tarĩ mũũgĩ nĩ ũrĩkũ? Ningĩ no ngĩkĩmenya gũtaũranĩra ũndũ. Ũũgĩ wa mũndũ nĩguo tũmaga ũthiũ wake ũkenge, ona gũthita gwake gĩthithi gũkagarũrũka. Njokera rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkĩonwo tarĩ mũũgĩ nĩ ũrĩkũ? Ningĩ no ngĩkĩmenya gũtaũranĩra ũndũ. Ũũgĩ wa mũndũ nĩguo tũmaga ũthiũ wake ũkenge, ona gũthita gwake gĩthithi gũkagarũrũka. Nĩ Kũherethu 8 o hau mũhari wa mbere. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM thinashara na ndagĩka 19. Wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa Business Deal yaku. Kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50% rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa Business Deal yaku. Patamo popote ulipo. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria, shesheni ya ũndũire witũ. Bas, andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ marĩ haha nĩ tũramona moja kwa moja,
dereva wa ngari KCH 205 na Jill Sako, TBT Maneno, Harrison Thuku wa Kahenya, Joshua Fude na Mathenge wa Kabiro. No morie mathire ko ucio ni muthuri wetagwo Harrison. Asante sana. Mujirist Original Eldoret Twiko ni MC Majipia, Pastor wa Gidi kana Pastor Gidi Okauka, Kimaniman K, Paul Goge wa Kifawini, Diragwa Famko, Michael Jogu, Mary Babu Tosha kwa Mega, Mwalimu Kemiti, Philip Kangara, Jari Beba, Tony wa Tukutuku, Ithena nyina wa Robert Fio. Have a blessed day kuma kure Robert Fio. Sun City wa Matarna, John Muthongatu hemo muno mitabo ine, Pastor Gatifa, thank you very very much. Wabui wa Shianana, Jaba wa Makutano, Mwane Kifudi, Munyinya wa Mwai, Mwatha Bobo wa Makoboki, Mwalimu Jagoni, Jogu wa Matara, wa Kamano wa Kirere, John Matheri, Githua wa Koine, Deacon Masharia, Mushirifu na Jogu, Jeff Mogoka, Jorona, Steven Gamba, Juja Farm no Inoro, Mwangi Promise, Pemu wa Science, Mudoge to Wamuna, Helen Mama Ignatius, wa Fraji wa Marimari, Jogona Kafuro, Mogo wa Bidan Suwa Kuria, JM Menge, Kanyoro wa Timboroa, Mburu Matigari, Mudoge to Charles wa Gas, MCA Maina wa Magoro, Joseph Gadhulu Semuini, Father Patrick, Ruhio wa kwa Whitey, Jogoi Shagashiro, Getawal Magogo, Kevin Gwandaro, Mwalimu PI, Jadhiman Kumarubis na Kumamoro Garone Mukurima, Duro wa Jogu na Tito Waitito na George Karuiro. God bless us all. Daiga na Nyukino thayo muige, ucio ni Mwalimu Gitero. Na rudaba kuguthuka moja kwa moja ginya Korea gugwitwo kambuni-ini ya uthondeki wa irio cia ng'ombe, na nĩ irio cia ng'ombe na irio cia mahiũ mothe, nawe ukwenda gukorwo ukirima urimi waku, tugaga ni urimi wina baita, carania na kambuni itagwo Nice. Nice nĩo magũtheagira irio ciothe cia mahiũ, na nĩkĩo ngwenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ginya Korea. Nice Choice. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tunero cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash na Kienyeji Mash na irio ingĩ nyingĩ tuthondekaga cia mahiũ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ikoragwo na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ningĩ nĩ tũkoragwo na Molasses Original ya gũteithia ng'ombe yaku gũkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ wenda gũthũka Korea. Nice Choice Animal Feeds. Ningĩ wenda kuruga mshabashi kana mandathi kana keki kana thabutha, mutu wa ngano ni wa Nice Extra Premium. Wena we mwene mukawa urugaga ngima, mutu ni wa Nice Extra Premium. Mushere ni wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Ugo wena ageni gwaku kane shabashi kane ngima kane mushere, we mũrũmbũiye na njĩra njega. Wenda gũtembea Korea Nice Digital City, irio njega gwa gũkoma conference, ni gukoragwo na park ya ciana, na to uguo tu ni kuri maguta petrol station na supermarket, na kuruta na kuiga mbeca muthikiriria, ona handu ngiamba guikiria ni kundu gugwitwo Nice Digital City. Ingira kuo na ni ukunjira uria ugukorwo kiona rucini, mathaa maya magakorwo makiri mega, na hau niho twarugamira. Nawe mwaki wa nyumba uretha mabati maria ugwikira, na wekira utige gutinda ugiciria horo wa mabati macio, na nikio tugaga Covermax, ukiweka umeweka. Covermax ni kuma kambuni ya MRM Mabati Rolling Mills, maikaraga na magaikara, ukiweka umeweka. Mathondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu ĩtagwo double coated paint technology, ikoragwo ĩrĩ na layers maita merĩ, ndĩngĩthũkio nĩ rũhuho kana mbura kana riũa. We mũthikĩrĩria nĩ ikoragwo na warranty ya mĩaka 7, gũtirĩ gũtũrĩkanga marima, kũnũkanga, ona rangi gũfĩndi mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũngĩenda marangi ngũrani wende maria tugaga ni ma sky blue, we mũrũmbũiye na njĩra njega. Sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, oro ũndũmwe na charcoal. Ũhoro makĩria ni *789 *99#, ningĩ ni 0788 20 0788 20. Ukiweka umeweka. Mafatima Covermax kuma kure kwa Mabati Rolling Mills ni marakuhe mweke ucio wa kugita nyumba yaku, na tugaga hingo ciothe wagita ni wagita. We nawe murimi mũrĩithia wa mahiũ ndukamakene tondu ati ni urarigwo ria gwika
ihinda nĩ ikinyu wambĩrĩrie kũrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wa mũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi mwega. Ũrĩmi ũyũ mwega ũgũkorwo ũkĩhũthĩra irio ũgũkorwo ũkĩhũthĩra nĩ ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, igakorwo ikĩrũmbũiya mahiũ maku nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, riri, oro ũndũ ũmwe na baita mbemba-inĩ kana baita njega. Tũraria horo wĩgiĩ irio cithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu, standard nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩcio tũreta Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio ici nĩ ta irĩkũ: Dairy Meal na Maize Jam, Sour and Winner na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash na Kienyeji Mash. Na ningĩ nĩ tũkoragwo na Molasses Origi. Irio citũ cia Agrovet na nduka cia irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Gũkũ tũrauga Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rĩu gũkũ ningĩ no ũngĩkorwo wĩna ageni mekwenda kũrugĩrwo chavashi, marugĩrwo ngima, marugĩrwo mũcere, tathikĩrĩria mũtu wa Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium bebe na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na wenda kũrũgama harĩa twĩtaga Nice Digital City, irio na thogora mũbacĩrĩre, paki ya ciana, kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩcenjerio mbeca, ta ũguo tu, na horo wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo maguta na supermarket na kũndũ ũngĩrest, ona ũngĩrorerwo ngari yaku gwĩtagwo Nice Digital City. Ũkiuma Embu, Meru, Tharaka Nithi na kũrĩa kũngĩ rũgama Nice Digital, gĩthiĩ Embu na kũrĩa kũngĩ rũgama Nice Digital City, ũhote gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra njega. Hihi nĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ũkĩenda gwaka nyũmba kĩrorerwa, nĩ ũkwenda kũmĩgita na mabati, andũ moragia warutire kũ mabati macio, nĩ ũkwenda marangi ngũrani ta sky blue, ona maroon, brick red na dark green, tile red na charcoal. Nyũmba nĩ ya biashara kana nĩ yaku ya gũikara kana project yaku ya mwanya, nĩ ũkwenda kũgitĩrwo 7 years kana mĩaka 7, nĩ ũĩ kambuni ĩtagwo Mabati Rolling Mills, nĩo mathondekaga Cover Max kana Box Profile. Mabati maya makoragwo mathondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu, na teknolojia ĩno ya kĩrĩu mũthikĩrĩria ĩkoragwo ĩgĩtwo double coated paint technology. Ĩtũmaga mabati macio maikare na magaikara na magaikara, na nĩkĩo tugaga ũkiweka umeweka. Hihinya star 789 star 99 hash 0788 20 20. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria na twauga waki to waki tu, mabati to mabati tu. Ukiweka umeweka Cover Max kuma Mabati Rolling Mills ni super brand ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma wĩikare wĩna thayũ wa meciria, mĩaka 7 ya kwaga marima, konoka na gũfĩndi rangi. To ũguo tu mũthikĩrĩria, ĩkoragwo ĩthondeketwo na double coated paint technology, double coated paint technology, ĩgaikara na ĩgaikara na ĩgaikara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ ĩrakũhe warranty ya mĩaka 7, mabati macio ndũkũmacenjia rĩngĩ. Nyũmba yaku, nyũmba ya biashara kana special project ũngĩkorwo wĩnayo, twĩ Kiambu, Nyeri, Kiambu, Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ, na within 100 kilometers ndũrĩhagio mabati maya kũreherwo. Namba nĩ star 789 star 99 hash, ningĩ no ũthiĩ gwa 0788 20 20 20. Mũthikĩrĩria, wenda gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega, wenda kũgita nyũmba, megite na mabati ma Cover Max kuma Mabati Rolling Mills. Ũguo nĩguo kũrĩ nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, ndũgatinde ũkĩũria ũrĩa kũrathi na mbere. Kambuni ya Nice Choice kana kambuni ya Nice Mwea magũthondekagĩra Nice Choice Animal Feeds. Aya mathondekaga irio cia mahiũ mothe kuma Dairy Meal na Maize Jam, Sour and Winner,
pig finisher na chick mash na layers mash na kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ cithondeketwo atĩa? Teknolojia ya kĩrĩu, gĩkĩro nĩ kĩa igũrũ mũthikĩrĩria, mahiũ maku magakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkona baita na umithio kuma kũrĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia hakuhĩ na hakwanyu mũthikĩrĩria. Kirinyaga woka twĩkuo na Kiambu, Meru, Nyanyĩrĩ twĩkuo, Embu na Laikipia na Naikuru na Nyandarua twĩkuo. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. No tũkoragwo na molasses origi, no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium bebe, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na wenda gũtembea kana nĩ paki, kana nĩ kũrĩa irio cia thogora mũbacĩrĩre, kana nĩ supermarket, petrol stations, o kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo gĩka, ingĩra kũrĩa Nice Digital City. Nice Digital City nĩkuo kũrũgama ũtungatĩrwo na njĩra njega. Gũkũ nĩ twakũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Ingĩra rĩu kũrĩa Nice Digital City ũhote gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũgomo wa arigitani mwena wa Naikuru ũthararia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Aciari gũkaĩra thirikari thutha wa mathukuru mamwe ma thekondarĩ kuongerera marĩhi ma bithi na njĩra cia ngungo, na andũ 160 kũragwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ bũrũri-inĩ wa Nepal. Macio nĩ mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega. Thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inooro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thinashara na ndagĩka 33 itigarĩtie wega ndagĩka 23 ĩrĩ na mũgwanja ũguo nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩre. Maũndũ nĩ maingĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nepal. Nĩ waigua andũ no gũkua marakua nĩ kĩguũ kĩnene, kũndũ kũrarĩ na mbura kũracoka kũraura, na reke ona ithuĩ tũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa tũrerwo nĩ gũkorwo ĩkiura mbura nene mũno ya El Nino kuma mweri-inĩ wa 9-10 ũguo gũthiĩ nginya Januari. Ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi gũkorwo makĩheo uniform njerũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcigua kuma mũthenya wa rũcio, na ningĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ na wa mũthingi na njĩra nene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũririkana Katiba Day mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 27 mweri wa kanana mĩaka ĩgũkinya 16 2010. Ũguo nĩguo maũndũ makorirwo magĩcenjia na karibu sana. Cia IEBC kwĩrĩkana nĩ renda kũiya gĩthurano nĩ former deputy president nĩ igĩkoretwo cikĩarĩtio na njĩra nene mũno. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Kuria na mũthikĩrĩria kĩgeithĩke toguo waiga nĩma mũthenya ta ũmũthĩ mĩaka 16 mithiru nĩguo harĩa kĩwanja-inĩ kĩa Uhuru Park mũtigaire Emilio Mwai wa Kibaki akorirwo akĩrugũria gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 ĩrĩa ya Kenya makorirwo makĩhetũkĩria, na nĩyo ĩno ĩrathamaka thutha wa gatiba ĩrĩa ya kũrĩa Lancaster ya kũrĩa Ngeretha ĩrĩa nayo twakĩgĩte thutha wa Kenya gũkĩgwatĩra wĩyathi, na hihi kĩũria kĩrĩa kĩrĩho nĩ ĩrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gatiba. Maũndũ marĩa mekuo megiĩ ihoto cia ũmũndũ rĩ na arĩa mekuo rĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ marathĩkĩra gatiba no Kenya gũkorwo akĩũria kĩũria kĩu
na hihi akĩrĩ na macokio ma kana wathani ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũrathĩkĩra gatiba na ũhoro wĩgiĩ thirikari ici cia kaunti cia gĩũkire na gatiba ĩno na ona ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo nginyagia wa gũkĩaria nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo toguo wakĩgweta na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa magathĩti-inĩ nĩ ndona nĩ wanyita ngathĩti ya The Standard atĩ nĩkĩ Gachagua aroiga ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC igũrũ rĩgiĩ gwĩbanga harĩ maũndũ megiĩ ũici wa gĩthurano kũhĩtũkĩra wĩikia wa kura akiuga kũrĩ kambuni ĩhetwo kandarathi ya gũkorwo ĩgĩtũ supply na macini cia gĩthurano ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Korea Meru System kũrerĩkana atĩ andũ aya matanyĩte gũkorwo magĩthoga register ya aikia a kura marenda gũkorwo magĩtindatindĩka kũrĩa president atakĩnyitagwo mbaru na magakorwo makĩmũnengera ũhotani. IEBC ndĩrĩracokia kana ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Gachagua kĩũria ciũria ciĩgiĩ ũrĩa tenda ĩyo yaheanirwo anene arĩa marĩ thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ Belio Kipsang nĩ aramũgwetire na anene angĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa kandarathi ici na arĩa makuruhanĩtio harĩ njama ya ũici wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 o rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ 348 twĩke gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Gachagua mang'ethanĩre na chairman ũgwĩtwo Ethocon karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard. Karatathi ga thĩinĩ kũrĩ na karatathi kararia ciĩgiĩ ũrĩa gatiba ĩcenjetie bũrũri witũ wa Kenya. Right. Maũndũ marĩa twereirwo na maũndũ marĩa marĩ kuo o toguo woria gatiba ĩno ihoto cia mũndũ nĩ irarũmĩrĩrwo. Gatiba ĩno nĩ tũteithĩtie kuma kũu kwa Lancaster tũgathiĩ gatiba-inĩ njerũ ya kwĩyatha. Gatiba ĩno yakombirwo kuma kũrĩ mabũrũri ma Amerika oro ũndũ ũmwe na Ngeretha. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mũini wĩtagwo Dolly Parton na ũrĩa athiĩte na mbere na gũkorwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ andũ ngũrani ũkĩrĩkana ararirwo na thĩna mũingĩ mũno no agĩtuĩka mũndũ ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ nĩ arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Araheanaga mabuku milioni 2 o mweri. Free. Na nĩ endetie rekodi 100 million. Na mahikanire na mũthuri wake 1966. Yes. Nĩ ageretie kũgĩa kana kĩremwo na mũico rĩ nĩ arateithagia ciana iria itarĩ na ũhoti na matirĩ matigana na mũthuri wake kuma 1966 nake mũthuri wake akuĩte August ya 2025. Ahurũkie ũhoro matiganie na mwaka mwaka ũmwe. Okay. Aya, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ cia ũici nguo ndona cicurĩtio wabici. Inspector General wa borithi nĩ anĩrĩire atĩ maabithaa a borithi nĩ mekwambĩrĩria gwĩkĩra uniform njerũ iria ikarugũrio nĩ President William Ruto kũrĩa gũgwĩtwo kĩganjo gũkĩhĩtũkithio makurutu mũthenya wa rũciũ. Nĩ mĩaka 8 kuma rĩrĩa twagĩire na uniform ĩno ya blue ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyitithanio na andũ a kanitha fulani na rungu rwa President Uhuru Kenyatta na kũrerĩkana atĩ rĩu uniform iria cirĩkĩragwo andũ arĩa mategũcenjerio uniform nĩ andũ a AP oro ũndũ ũmwe na andũ a kũrũa na maũndũ ma mbara megwĩtwo GSU makĩrwo megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra uniform ciao cia tene. Ici ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Taifa Leo na nĩ ndamĩiga thĩ na rũgano kana hihi cira ũrĩa ũkoretwo wĩkuo wa maabithaa a borithi megũkinyio 10 moragire kana kwĩrĩkanaga moragire andũ raia erĩ a kuma kũrĩa India na ndereba ũmwe wa ndegithi nĩ marehereirio cira ũcio. Wathiĩ page 3 nĩ wona ũhoro mũnene. Michelle Njoroge nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 nĩ mũndũ wendete gũthiĩ na gwĩkenia na njĩra nene nĩ mũirĩtu mwega mũno ona kĩrũgamo rĩ nĩ biũ nĩ tiki. Reke tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa page 9. Ushauri tatanishi wa mama mkwe nusura uvunje harusi ya kiasili. Gũkũ nĩ Msumarini mwena wa Kilifi kũrerĩkana atĩ nĩ kũragũtumũkire kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe ararũgamire ũrĩa we akoragwo arĩ mwarimũ
na arakira muiritu wake mushara wothe akoragwo akiona ri na nĩakoretwo atesekete muno akimuthomithia ri ni wega akamuikagiria kindu. Araugire miario ino araririe ri ni iratumire andu othe mamake marigwo atiriri hikae mutumia uyu ekwaria atia. Haya. Haya Mwizi Sugu anaswa kichakani akikoroma kwa usingizi mzito. Huko ni mwena wa Lamu. Aikari agicagi gigwitwo Umoja mwena wa Lamu ni marakorire muici urayete indo athiete hando agakoma. Mundu uyu akoretwo akiya indo cia nyumba na agacoka agathia kehitha. Maafitha a borithi makamwetha makamwaga. Riu arathire araiya indo, arathi hando mutito arakoma. Arariganirwo ni gukira. Andu agicagi magiukira mena mabanga ri marathi maramukora handu akomete maramumirira. Utiri undu atanona tikwenda gutariria uri aronire. Ngatheti ya Business Daily muthikiriria iri ihetwo rito karatathi-ini ka mbere ni ati riu hau eri na nie haria ndi na iganda oro hamwe na micii kuri na ugwati wa ati kambuni ya thitima Kenya Power ni kwambiriria ningi gwa tuheaga thitima na ithimi niyo itagwo power rationing. Tondu kurerikana thitima iria rikuo guku bururi-ini witu wa Kenya ni nyihite muno hari uria Kenya iraciarithia hinya wa thitima na tureihoka thitima iria turatambia kana kugucia kuma kuria bururi-ini turigainie wa Ethiopia. Ndakora ithimi cia thitima icio thitima io ni nyihite na gicunjĩ gĩa 3.3 harĩ igana na gwakirikana riu Kenya Power ni irecurania uria megwika. Murugamiriri munene wa kambuni ino yetagwo Joseph Siror niwe ukiheanite ndeto ici rugano rwa karatathi-ini ka mbere na ga keri ka ngatheti ino ya Business Daily. Oha maguru-ini hari na ndeto ingi ciegie thabari cia ndege na riu kurakirikana kuri na muigithio mwe na ritwa riake ritiuikaine urauga ni ekukombithia kambuni ya ndege ya Kenya Airways KQ amihe ndege tuhu no nake akorwo ari na gicunjĩ gĩa share kuri urugamiriri wa kambuni ino ya Kenya Airways. Muthenya wa ira ni turaguthomeire ngatheti-ini ati kambuni ino ni irathire hathara ya ciringi bilioni 15 kwa ihinda rĩa mwaka mugima na mwaka ũrĩa ũgĩathiĩte hathara ya bilioni 12. Uguo hathara ya Kenya Airways irongererekire na ciringi bilioni 4. Muigithio uyu kuringana na murugamiriri wa KQ etagwo George Kamal ndanahithuria ritwa riake no nionanitie wendi wa guteithĩrĩria Kenya Airways ikorwo ikiehererwo ni thina uyu wa guthiaga hathara o mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Kurerwo ningi kuri ona igithia angi namba ya onaniana aria maroiga ni marenda kuigirira mbeca mabilioni ma mbeca guteithĩrĩria KQ ikorwo ikiona baita ciha karatathi-ini ka mbere ona cio igatamburukio karatathi-ini ga gatandatu. Kurerwo hamwe na igithia aria marenda guka guku Kenya amwe ni kuma America angi ni ya China angi ni ya South Africa oro hamwe na kuma bururi uria tugitiagira na twiriragiria muno bururi wa Singapore. Gatheti ni twameiga theo ya Business Daily riu tuoya gatheti ya The Daily Nation ona cio no ciuria cia kana kuri na njama ya kuiya githurano. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi ni akoretwo aritie na ndikia mohoro na kuga ati IEBC iri na itanya ria gugathoga maumirira ma githurano kia mwaka wa 2027 na koria IEBC yari eshararuko iguru rigie kandarathi ire maheire kambuni ya Korea South Korea ikiuga ati nio mahetwo wira ucio wa kuneana kana system ya githurano. Muthenya wa ira ningi kuri na mundu wakoretwo wina kuri mundu wi kambuni teno ya go supply maundu ma ithurano orona kene arakorirwo akiuga ati tenda iyo ndiarumirire mawatho ma tenda uguo yarongoreirie gukorwo igifeva kambuni yo etagwo Meru System. Indi andu a IEBC matongoretio ni Sheimani wao Erastus Ethokon marauga hatiri na wira wa kuonania ati kambuni yo ya South Korea ni yakorirwo ikiendererwo. Ugithie karatathi-ini ga kana na ga gatano ni gukora ndeto icio itamburukitio wega na njira njega. Icio cia kambuni ya Meru ni kuronania ati kitenda ino ikahingwo September ino ni kiumia giki kingi kiroka kuringana na notithi ecabithitio. IEBC ni koretwo irugamitie tenda nginya magikorwo makirikia maundu. Muthenya wa ira Gachagua ni araugire ati
gwikithia kana hihi kuhingurira tender eno no kiria twitaga na githungu formality mutaratara wa kawaida no andu aria makoretwo mahetwo kwira wa gu supply system maretwo Meru system na already ni makoretwo mahetwo wira ucio na ni kuri na minister kana ni kuri na ma PSS makoretwo magwetetwo na kurerekana andu acio ni makoretwo magithie mishemanio na andu aya a Meru system na magakorwo magibanga uria makaiya githurano kia mwaka wa 2027 na system iyo kana technology tender iyo igukorwo igitarwo ciringi bilioni 6.5 kambuni ingi itagwo Galadriel Investment Limited ni moretie Public Procurement Administrative Review Board PPARB mambe marugamie IBC kuheana kandarathi iyo ya kindu gigwitwo Elections Management System IEMS na gukirekana ati no nginya marumirire mutaratara uria wagirire hari muthuri witagwo kana hari mundu witagwo Alice Oeri arauga kana Galadriel kwitukira mawakiri David Musyoka na Julius Meiri ni makoretwo makiuga ati gutire mundu waheirwo kana matiakorwo makiheo fair hearing ya uria magukorwo magiikia tender inde yaheirwo kambuni ya South Korea ona matakoretwo marumirire watho uria wagirire ni ciringi bilioni 6.5 itareirwo kandarathi iyo ya gu supply system ya githurano hau karatathi-ini gaka ga gatano karatathi ga page 4 na 5 ndarikia karatathi ga 3 na 2 kana ga 2 na 3 ni ciegie muini hamwe-ini witagwo Mr. Lenny na cia muini witagwo Dolly Parton. Gatheti ino muthikiriria karatathi-ini gaka ga keri ni ciigi aini a nyimbo cia tene uria marageria kwiyukiriria he umwe witagwo Mr. Lenny no maritwa make ni Lensoni Joke ananagio Mr. Lenny ni ainite nyimbo nyingi miaka-ini ya 90 igithie guthiririkira haria 98 hamwe na nyimbo icio ni Wase wa Githurai rwimbo ruria Wase tumetoka Githurai mainite na mundu witagwo Vinnie Banton na Juju makaina na mundu witagwo Nameless na hari rwimbo rwingi rwitagwo Baby Don't Go mainite na mundu witagwo Kunguru riu arerikana ni aracoka ringi kiwanja na ica-ini ikwene gukorwo akirekereria nyimbo aritie na ngathiti ino na njira ya thimu araiga kwa ihinda ria miaka miingi nirakoretwo eciritie gukorwo agicuria gita yake ndaka-ini ringi no thutha wa miaka 3 guo ni erega kwaria na manager wake na akimera makorwo magicoka kiwanja hamwe na aria mainaga na nyimbo ciao ciarĩ ngumo miaka-ini yo ni Mr. Lenny uko fulani na uko fulani Mau Mau Jua Kali Nameless Sanaipa Itande na DJ Pinye gatagati-ini kaage ciake ni ihetwo haha uritu uria gukorwo agicoka kuria uini-ini karatathi ga gatatu ni cia gikuo kia muini wa nyimbo cia country mutumia Dolly Parton uria urahurukire no kurwa miaka 80 na ni harenetwo rugano rwa nyimbo ciake ikoretwo cigithakwo kuma nyumba-ini ya KBC hesho witagwo Sundown ekitwo ni mutumia witagwo Catherine Ndonye miaka 30 aroiga nyimbo cia Dolly Parton na imwe cia iria ikoretwo ciri na ngumo nene muno na turerwo Dolly Parton aciarirwo family-ini ya athĩni aciarirwo January 19 1946 na ni family-ini ya ciana 10 na igire maikaraga kanyumba-ini ka rumu imwe kuria itora-ini ria Tennessee na turerwo uini wake ambiriirie ekana kanini ari na miaka 11 tu ni ainaga radio-ini ya kwao itora-ini ria kwao agicoka arikia high school akiambiriria uhoro wigie uini ni ainite nyimbo makiria ma 3 na ni arakikoretwo arekondete kana akendia rekondi milioni 100 gutiri kuonekana kiundu ta giki ni arahurukire thutha wa guthinio ni murimu wa cancer family yake kuhetukira kuri cousin yake nayo marakorirwo makiruta ndumiriri yake utuku wa gukia muthenya wa ira na atongoria muingi oro hamwe na thi yothe no iragithie na mbere gukimucakaya warugama page ki cia William no amona ndikiri ni ndamona kuria Emurwa Dikir araugire family 13 iria ciaingatirwo mututo-ini wa mao ni gukorwo ikiheo ciringi 200 o family aragia thukuru-ini witagwo Tendwet Primary School kuria Narok South Constituency akiriki icera riake ria thikũ 2 kuria county-ini ya Narok North, Narok South, Narok West na Emurwa Dikir kurerekana family 28 ni gukorwo irikoretwo cigikara kambeini cia ithamirio
na ikoru ciakorwo ikingatwo kuria mwena wa Mau nigukorwo ikirihwo mbeca ciringi icio ciothe ciatarwo iroka ciringi bilioni 2.7 icio ci karatathi-inĩ kau ga gatandatu kuri na kigomano kia nyama kuria KICC na muthuri ugwitwo Mutahi wa Kagwe arauga tukorwo na value addition tondu turaruta mawira guku Kenya iracinirwo KICC nyama guku ungithie kuu ri na mburi no ukene muno andu Mount Kenya ri Mount Kenya East ni maracemania nigetha makorwo magitua Professor Kithure Kindiki president andu akundu gugwitwo Meru Embu Tharaka Nithi ni makoretwo magicemania nigetha mefange oro uguo kahora marauga kindikire aume thutha William aingire thingira wa iregia Koruto ni agathurwo akaingira 2032 ari na governor wa Embu gwitwo Cecily Mbarire ni amwe makoretwo makiuga kirima mwena uyu ungi wa ithwiro ni kirutite atongoria Kiambu kwari na mutigaire Jomo agiathana miaka 15 Uhuru miaka 10 na andu akuria Nyeri onako ni kiritwo ndukana kirecania Mwai wa Kibaki ni athanire miaka 10 riu marauga ni hindi ya kirima mwena wa irathiro Kindiki ni ahuritwo mbica eriga gukorwo na mucemanio munene muno kuria kiwanja-ini gia Kinoru na no gikoretwo gukiri na ndereti nene muno ya gukiuga kigaywo maita meri icio no ndeto turagithie na mbere tugithikagiriria na tukimenyithagia muthikiriria guku mucii wa Tugino Tana na kuria kwa National Police Service NPS marauga ni megukorwo mena nguo njeru kuma muthenya wa rucio ona thigari marekira ki ni blue kana ni white ni blue sky blue sky blue tere Man City marauga makoretwo magitumira icio ngoro na ikoretwo ikiurio ciuria nyingi na ici nyamu irutwo mihuko nyamu cikunjurwo mihuko itikare orogu anyway ona matigaga mbia mihuko-ini no reke ngwire ungenda kumenya ni maigaga mihuko nona haha ugithie Kist he thigari rugamaga haha ugithie Kist he thigari macio yaga mbia 50 o ngari 250 ora hare hangethere barugamaga hare hangethere na Kist aya page 19 ndakora muthuri urari andikia mohoro na ndege yake ni kurumera ruruma athiete kuria bururi-ini wa America aroiga ndege ino itana ruruma itana kurari ena gibiringi kinene muno ena thombe ya Mount Kenya ena mitego igite kuria State House arauga reke huhe biringi rita ria muico itana thie andikia mohoro ni makinya nigetha amaririe no akiaria ri agakora muthuri arauga atiriri nigucoka tamu ingi ya keri uyu nake ni William tutawanyorosha vibaya sana mena mundu gwitwo Rigiji cia githomo weekend ino niguo ciana iguthura mathukuru na subject ira megukorwo magika umuthi CBC Connect ira murika ciegie subjects cia guthura hari mwana uria urenda gwika education kana urutani subjects cia education ni uhoro wigi literature fasihi foreign languages oro hamwe na maundu megi ithomo ria kidini nimwe ya mathomo maria marathomwo kuria senior school kuma grade ya 10 ciandikagwo ni Mutahi wa Merisho wa kuria Karatina University cia gatheti ya The Standard tutikigwetire karatathi ka mbere cia Ethekon na Rigathi wa Gachagua uria araugire na cia Dolly Parton ona gatheti-ini ya The Standard ciandikitwo karatathi-ini ga gatatu cia muturire wake ni thaa imwe itigaritie ndagika 7 reke tuigue riu cia mugambo wa murimi umuthi ni tariki 27 na thaa imwe no gutigaritigarĩtie kindu kini mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 26 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Trans Nzoia murimi umuthi twi guku Mucarage na twi kwa mutumia noyo ni mutumia
oiketie matuko. Mutumia uyu ni acokete gukorwo akirima ng'ombe na ng'ombe ciake iri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. na we wita mbeũ njithi no ngwihoe wambe utonye hau ucione ucoke wiyurie harathi atia mutumia mukuru ni ari mau nawe wiha. Haritwa njitagwo Felicia Njoki, mwa muthuri wetagwo Mburu wa Muiruri akindigira mawira na ngiuga ni thengio Ngai ni athuthie kumuhurukia. Ni ndarithagia nguku no riria ahurukire make akwa makingira mami ndugucoka kurithia nguku riu. Ng'ombe ici cia muthe wa mbebeke ata no tuge tigituraga icio ni ciathirire. Riu mami ukurithia ng'ombe. Rikuma ndarithia urithio wa ng'ombe ni nyonaga wi mwega muno tondu ni ndeithagia ng'ombe. Guku itura ritagwo Mucarage na ndiaga uteithio. Ni hotaga kwikira maundu makwa na ngaruta mawira makwa mothe gutiri undu nemaga. Nyina wa Njeri, ng'ombe ri wanjiriirie kurima ri? Ndanjiriirie kurithia ng'ombe tene no mahinda macio ma mbere tutiamenyete uhoro wa kurima tondu twahandaga gathara no rikumanagia na hau ni turahanda ona mbembe. Twahanda mbembe ukono na mbembe cio ndukureka ikure ugatinangi ugacoka ugacithia na macini. Riu rucini urukagirwo ugatahira ng'ombe ciaku ugacihe. Riu kuma ndambiria gwika uguo ni ndirona ciina uteithio ni thiite ikindeithagia wega. Nyina wa Njeri, wina ng'ombe cigana? Thaa ici ndina ng'ombe 9 na ndina njoi 3 na ndume 2 cia gukikuagira irio kugira mugunda. Ndirakama ri ng'ombe 3 tondu ni hingite icio ingi. Ni hotaga kuma rita 100 ngakiendia ta 70 riria ringi rikanyuo ni njau na riria ringi ngakihe ciana. Iria riakwa nyendagiria andu me haha kiminini magiraga nginya mucii magakua na ndimendagiria 60 lita. Nyina wa Njeri, we no uge ng'ombe ni njega? Ng'ombe ni njega muno, ng'ombe ni njega gutiri urimi ungi ta wa ng'ombe. Kuma na haria riu nie nyumite wira ndindutete nginya wa nguku no wa ng'ombe ni mwega. No nginya ugakionaga cia kuhe andu a wira aria maragi guteithia wira ucio o muthenya. Nyina wa Njeri, ng'ombe ciaku ri iriaga ki? Ndingicihe mbembe theri ni ndicituagira thara ngahanda thara ta ika igiri uguo na mbembe ngatinangia. Ni njigite mbembe nyingi muno cia gucihe. Thani iria ndinangitie ni ndinangitie ivo 3 iria ngakicihumbira iria ndithia guciruta na ndina thara wa gucihe. Ndina ng'ombe cikuaga thara nicio cikwaga gukuira iria ingi thara igacitwarira. No imagine mutumia urorete miaka 80 akiigira ng'ombe ciake silage. Cokera haha nyina wa Njeri. Ndingicihe mbembe theri ni ndicituagira thara ngahanda thara ta ika igiri uguo na mbembe ngatinangia. Ni njigite mbembe nyingi muno cia gucihe. Thani iria ndinangitie ni ndinangitie ivo 3 iria ngakicihumbira iria ndithia guciruta na ndina thara wa gucihe. Ndina ng'ombe cikuaga thara nicio cikwaga gukuira iria ingi thara igacitwarira. Nyina wa Njeri, ng'ombe ri urona ikuroretie ha? Ng'ombe ndirakiona injega ko ndina yathie ka gugithie nemero no ndikuremerwo Ngai ni munene ni ngwenderea muno nacio no nguthie ndindikite uria Ngai ekuhotithia tondu ni Ngai utuhotithagia. Uyu ni uhoro wa kieha na nyina wa Njeri ni aratwira ati miaka iria nakorwo guku gutire gwakorwo na ng'aragu ya mbembe no riu ni aingira. Ndokire guku 1966 ni kuma 66 ndie ndona mwaka ungi ndi watura zoia miaka iyo yothe na ndie ndona mwaka toyo. Mbembe iregete tutse twona twagite mbembe twendagia tugatwarira andu ana guku Githumo no riu mwaka gutire kindu. Mbembe itinakura nitura iramerire irakura kabura kanini iracoka iroma. Riu ona andu marenderia andu aria mena ng'ombe mahuti guku nini magaginya mbembe cia kwendia na ni njigaga kuma ngunia 100 guthi na iguru. No kuma ria twakire guku mwaka wa 66 tuturite turimaga na nituonaga irio njega. Tutire tuona riu tongi to riu ina tofauti muno na ithui. Ciakwa ni ciothe ndiratugutire ciothe na ndirahanda mboco mugunda ucio na ndiracokia mbembe ingi. Riu Ngai okorwo ni egwitikira no igugiciara mahuti mangi ma ng'ombe. Ati kuma 1966 gutire kwaga kimera kia mbembe guku Kitale kana guku Trans Nzoia no riu gikuo. Cokera haha nyina wa Njeri. Ndokire guku 1966 ni kuma 66 ndie ndona mwaka ungi ndi wa Trans Nzoia miaka iyo yothe na ndie ndona mwaka toyo. Mbembe iregete tutse twona twagite mbembe twendagia tugatwarira andu ana guku Githumo no riu mwaka gutire kindu. Mbembe itinakura nitura iramerire irakura kabura kanini iracoka iroma. Riu ona andu marenderia andu aria mena ng'ombe mahuti guku nini magaginya mbembe cia kwendia na ni njigaga kuma ngunia 100 guthi na iguru. No kuma ria twakire guku mwaka wa 66 tuturite turimaga na nituonaga irio njega. Tutire tuona riu tongi to riu ina tofauti muno na ithui. Ciakwa ni ciothe ndiratugutire ciothe na ndirahanda mboco mugunda ucio na ndiracokia
ndiracokia mbembe ingi riu ngai okorwo ni egwitikira no igugiciara mahuti mangi ma ng'ombe. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ wĩ Nyĩrĩ wĩ Nyandarua wĩ Naikuru na kũrĩa kũngĩ na no ũhote kwĩigĩra tũbebe twaku menya ti kwega ikũmbĩ-inĩ rĩa mbembe gũkũ Kitale mbembe mwaka ũyũ gũtirĩ. Ndokire gũkũ 1966 niĩ kuma 66 ndiĩ ndona mwaka ũngĩ ndĩ wa tũrazoia mĩaka ĩyo yothe na ndiĩ ndona mwaka ta ũyũ. Mbembe iregete tũtirĩ twona twagĩte mbembe twendagia tũgatwarĩra andũ ana gũkũ Gĩthumo no rĩu mwaka ũyũ gũtirĩ kĩndũ. Mbembe itinakũra iramerire irakũra kabura kanini iracoka iroma rĩu ona andũ marenderia andũ arĩa mena ng'ombe mahuti gũkũ nĩ maganginya mbembe cia kwendia na nĩ njigaga kuma ngũnia 100 gũthi na igũrũ no kuma rĩrĩa twakire gũkũ mwaka wa 66 tũtũrĩte tũrĩmaga na nĩ tuonaga irio njega tũtirĩ tuona rĩu tongi rĩu wĩna tofauti mũno na ithuĩ ciakwa niĩ ciothe ndiratũgũtire ciothe na ndĩrahanda mboco mũgũnda ũcio na ndĩracokia mbembe ingĩ rĩu ngai okorwo nĩ egwĩtĩkĩra no igũgĩciara mahuti mangĩ ma ng'ombe. Na hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũcarage njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndota icio. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mugomo wa arigitani kwehĩrĩria kũrĩa mwena wa Naikuru ũgĩthararia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ nginya cia matũra. Aciari nĩ marakaĩra thirikari thutha wa nene ya mathukuru mamwe ma secondary kuongerera marĩhi ma bithi na njĩra cia ngungo. Na kuoja ya bũrũri kũrĩ na kĩeha kĩingĩ thutha wa andũ 160 kũragwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene bũrũri-inĩ wa Nepal. Mwanasiasa asikutumie, asikununue na baadaye mwenye atakufa ni wewe, si mwanasiasa ndiye atakufa. Ujue maisha ni yako, ujue maisha si ya mwanasiasa. Fanya kazi yako, usikubali mwanasiasa yeyote akununue. Ile kitu nataka nimwambie Rigathi Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. No hoe IBC yuke clearly iguru ria ndeto yo yerethe kana kwina maundu magakorwo me ma kuiya kura. Mundu waku ati Musa yoka handu guthetha uu to kuga wega tondu wa riri uyu no wira tori ungi na riu service ukite yaku niguo undura wa bata muno. Aciari maundu maria mara face nginya ni maraigua tu marwarite view tondu arimu matwikite riu ciana ciatwikire riu ni biashara ukaigua mwana ni arerwo athie na mbeca extra. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gĩthomo-inĩ na aciari rĩu nĩ makaire thirikari igũrũ rĩa rũgamĩrĩria mathukuru mamwe ma secondary kuongerera marĩhi ma bithi na njĩra cia ngungo. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte maratũngwo nĩ kĩmako magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya mũthia ya mwaka ũyũ thutha wa gũkora kũrĩ na marĩhi mahithanie.
makaire ministry ya githomo kumurika mathukuru macio na gutigirira mbeca iria marariha no iria ciguithanĩirio toria turamenyithio riu ni Wainaina wa Kamukwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ nĩngwaria njuge atĩ aciari maũndũ marĩa maraface nginya nĩ maraigua tu marwarĩte biũ tondũ arimũ matuĩkĩte rĩu ciana ciatuĩkire rĩu nĩ biacara ũkaigua mwana nĩ arerwo athiĩ na mbeca extra. Mwanya na thogora wa igũrũ wa gĩthomo no rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra aciari. Marĩhi manyongerera mathukuru-inĩ mamwe mathiĩte na mbere ona kũmaritũhĩra makĩria ũhithũria wa ũthuthuria wa ũhũthĩri wa kĩgĩna mathukuru-inĩ mamwe wa ica ikuhĩ ũkĩonania ũrĩa aciari maratindĩkĩrĩrio kũrĩha marĩhi mangĩ igũrũ wa marĩa mathirĩirwo kana gwĩtĩkĩrio nĩ ministry ya gĩthomo. Mwandĩki kĩama-inĩ kĩa arutani a mathukuru ma secondary Kuppet rũhonge-inĩ rwa Bungoma Augustine Luketelo akiuga nĩ harĩ na bata mathukuru kuongererwo kĩgĩna nĩgetha kũhũthahũthĩria aciari mũrigo ũyũ. We expected more and we expected more because the burden that is going to be towards the schools now, particularly the principals, is going to be so big. Monica Gĩcũmwa nyumĩte Gando Ward, maita maingĩ aciari ona merwo hena mbia ciretio no merirwo rimedio no mathire merwo nĩ generator no merirwo nĩ school bus but behind it gũtirĩ maũndũ ta mau makoragwo magĩkĩka rĩngĩ ona ũndũ kwandĩkĩrwo marũa tondũ nĩ maretigĩra marũa mau ona wandĩkĩrwo wahota gũthiĩ namo kũndũ ũthiĩ ũkareport. But the fact remains, it is not even school fees. Kwoguo rĩ ũgakora mũciari is so much affected na pressured nĩ contribute BIC. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ David Karani kuma gĩkundi-inĩ kĩa Elimu Bora Working Group na ũrĩa ugĩte harĩ na bata wa gũkorwo na ũtheri ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩa igũrũ kĩrahũthĩka na kana mathukuru nĩ mahingĩtie mĩtaratara yothe ya ministry ya gĩthomo gũkinyanĩria marĩhi macio. Hili ni jambo ambalo linakuja kwa sababu fedha hizi mara mingi kunakuwa na shida ya ukaguzi wa zile hesabu kwa sababu unapata ni fedha ambao zalipwa kando. Kwa hivyo unapata wazazi hata wajui wazi hizi fedha zitatumika kivipi na walikujaje kuanza kuweza kufanya hesabu ya kudai zile fedha. Dereti ya gĩthomo kĩa mũthingi ya mwaka wa 2026 na ĩrĩa ĩrĩ mbere ya bunge ya bũrũri ĩngĩhetũka na gũtuĩka watho, ciari nĩ makũhota kũmenya ũrĩa kĩgĩna kĩa igũrũ kĩrahũthĩka mathukuru-inĩ maya hamwe na gũtindĩkĩrĩria mathukuru kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya kĩwatho mbere ya gũkinyanĩria marĩhi maya. Hili ni pendekezo ambalo linaweza kusaidia na ni pendekezo ambalo lafaa pia kuangaliwa ili lisitumike vibaya kwa sababu unapata mara mingi wazazi wengi sana wanasema kwamba hawapewi nafasi ya kuweza kuzungumza kwa uwazi. Hadi na mwisho wote ginotana Inooro FM kuma county ya Nairobi ni Njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthie kuria mwena wa gĩcũa-inĩ na minister wa wenji wa mahiga magoro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho rĩu nĩ yumĩrĩtie kĩregana na gũkuruhanio na njama ya gũthugunda ciĩko cia wĩici wa kura hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ. Joho oiga mĩario ĩyo ĩrĩa ĩraririo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndĩrĩ na kĩene kana mũthingi. Rigathĩ aragwetire Joho na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC Fahima Abdalla akiuga nĩo marahũthĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra nĩ makamũiyĩra kura nĩguo acoke thingira-inĩ wa iregi gwathana itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Kuma kũrĩa mwena wa Lamu mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratũmenyithia makĩria. Minister Ali Hassan Joho arĩtie mwena wa Mokoe kũrĩa augĩte mĩario ya Gachagua ndĩrĩ na mĩthingi o yothe akiuga we ndarĩ na njama o yothe ya uishi wa kura. Ananitaja mimi kama Hassan Joho ati wewe Hassan Joho umeshikana na msichana mmoja naibu wa mwenyekiti wa kutoka huku pwani ati kuiba kura. Ile kitu nataka nimwambie Rigathĩ Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. Joho athiĩte na mbere na kuuga Gachagua ndakenetio nĩ gũcagũrwo kwa abitha Fahima Abdalla ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya Lamu. Joho akiuga nĩ nginya makorwo makĩgitĩra abitha ũyũ. Haamini kwamba kuna kisichana ametoka Lamu mdogo mnyonge maskini amekuwa deputy chair wa IEBC. Haamini. Mentality ya backwardness, yani kwa sababu ni mtu wa kutoka kwa wachache, you can target them, abuse them, use them, misuse them na uwaribie majina. It can never happen. Nao amwe ya atongoria arĩa maramereria iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Lamu Mata onao nĩ meyumĩrĩtie makĩũria kamĩtĩ ya ithurano ya mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC
IBC itherie uhoro wa njama ici cia uici wa kura ona kaunti-ini ya Lamu. Ni hari twajitagwo Wanyoike wa Kimani Emmanuel kuma itora riri ria Lamu haha Mpeketoni no hoye IBC yuke clearly iguru ria ndeto iyo yerethe kana kwina maundu magakorwo me ma kuiya kura tondu macio ni mibango ya kuiya kura ni ndita mundu rauga magete no njigue uru kungikorwo kwina system cikahuthirwo kujeheria kana kweheria andu aria magi manjigi no ikorwo ari undu muru muno guo IBC yuke very clearly uhoro ucio. Andu-ini ya Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti-ini ya Lamu ni njitagwo Francis Madi. Tuthie kuria muciini wa Naikuru na mugomo wa maabitha ruhonge rwa gima wa mwiri uria ukoretwo githie na mbere thibitari-ini cia muingi ni uthiete na mbere guthararia motungata ma urigitani na riu kiama kia maabitha urigitani neo clinical officers moigite ona maabitha nini aria maratigarire thibitari-ini ni megukorwo magiathwo moime kuo na gutiganiria arwaru thutha wa thirikari ya kaunti yo kwaga kwaraniria nao. Mwandiki-tu Robert Wamaina ni aratumenyithia uhoro uyu. Thibitari-ini munene wa Naikuru ni kuo muikariri giti wa kiama gia gutetera arigitani aya Peterson Wachira anireire guthie na mbere kwa mugomo wa arigitani ya gikiro kia manathi na clinical officers mugomo-ini uria uraingira thiku ya 38 umuthi. Wachira kiuga kiama kiao gikoretwo kihinguriire thirikari ya Governor Susan Kihika mirango ya kwaraniria gutuithania ndũgamano indi ndeto ino ndeigana kuhinga. We have been waiting the Department of Health in that office of the county secretary and they never availed themselves. We were here on Monday and we were supposed to be concluding today, but the side of the government has decided to absent themselves. And basically we have said that now that they have also decided to go on strike, we as Kenya Union of Clinic Officers, we are also going to withdraw the few clinic officers that we had left to look after the theaters and the critical care areas, the minimum service, so that everybody now can go on strike, because we have realized that they are not taking us serious and they do not take the citizens of Nakuru serious. Arumanireire na memba kiama giki arigitani aya maugite muthenya wa ira marari magie na mucemanio na maabitha ngathi ya iguru thirikari-ini ya kaunti ya Naikuru. Indi maabitha aya matinekinyia metha-ini ya miario gutari na gitumi ndeto iria arigitani aya maugite riu mekweheria ona memba ao makiria ma 50 aria maratigite thibitari-ini niguo guthararia mihango yothe ya urigitani na utungata wao. Our people in Nakuru County are really suffering. They are unable to get services. We have been to Langalanga, we have been to Bondeni. Who is vaccinating our children now that the nurses are not there? And why is it that the county looks unbothered at the face of suffering of its citizens? We must also remind them that we as the people, we are the ones with the power. Ni mugomo tigite ikari ya kaunti ya Naikuru ugwati-ini wa kwamukira urigitani utari mukinyaniru ikero thutha wa kiama giki kuhithuria riu kaunti ikoretwo ikihuthira arutwo gutungatira arwaru thengia wa arutwo aya gukorwo mari na ciumia 7 tu kuma riria matumirwo mathibitari-ini ma Naikuru. We have the issue of having necessary allowances, especially the risk allowance, health risk allowance. We find that our members have not been enumerated well. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Kamiti ya bururi iria ihokeirwo guthingatithia kihoto na kwamukira makaya ma muingi ni yaniriire mukana muhiuku kuri atongoria honge ngurani cia thirikari aria matuikite muhinga hari kuruta ndumiriri kana guthikiriria mathina maria mari na Kenya. Muikariri gite wa kamiti yo Charles Ndulo aigite areme kunyitikana mari no cuke ni mekwirwo makinya kuringana na watho. Na tore riu jathani kama waratariria kamiti no yugite gukinyage riu ni amukirite mateta kuma kuri ya Kenya matanyiheire ngirinya. Muikarigiti wa kamiti yo Charles Ndulo arambiririe na guthomera arugamiria honge cia thirikari aria matanakinyirie thiini wa ikaro gia thiku igiri kia kwaririria mathina maria maragumira muingi magietha motungata wabici-ini cia thirikari. Augite ni mekumatashukiria makinya ma kiwatho ta uria mahetwo hinya ni gatiba ya bururi. This conversation must be had at the top so that what we agree on here must be implemented without further delay. And it is our constitutional duty. You hold that office on trust on behalf of the people of Kenya. And if the people of Kenya tell us to remove you from that office, we will remove you. And so you'll tell us how busy you are. We'll take you to go and be busy there, that you can't come
to a very important engagement like this. Ndula ugite rutani na frithi aria mathiete retire nio matogoretie na mateta ma ucirithirio kwa mbeca ciao cia pension. The many complaints that we receive, the TSC has not sent the files, and that's why I talked about we need to have a government approach, or the National Police Department has not sent their pension file to the National Pension. So that is one area that we have most. Ona ukioro uguo ni atetete kuma na honge cia thirikari kungathia kuruta ndumeri kwi muingi akena muhiano na ruhonge rwa SHA kurega kuruta ndumeri cia uria marariha mbeca cia thibitari iria ciraheana motungata rungu rwa mutaratara ucio. The government is poor at communicating what it is that they are doing. The information they have, but they are not able to release it. For example, when we ordered SHA to release the information of how much they had paid to the hospital, it counters the fake news that SHA is not paying the hospital. Ningire mathanite arutu a university maheagwo maumirira maigiranio iria maraikarira niguo kurehe waragania miarire ranyitwo mbaru ni Dorothy Jemator munini wa muikarigiti wa kamiti yo. I will issue an advisory that all public tertiary institutions must make marked scripts available to students, whether in the physical or digital format. This is a call to the universities on record management so that they have proper records of who sat for the exams and where it has. Kinyirere mwaka uyu kamiti yo ni amukirite mateta makaria ma Girinya. Hadu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rushini. Muhea wa Maina. Kajo ya makanitha bururi-ini NCCK ruhonge rwa Uasin Gishu ni rutite mahetieteti aria makoretwo magituhoka miario igimenithania muingi na mithingi ya kindurire ahunjia acio moigite atongoria othe magiriire gukorwo mari ngerekano njega kuri muingi na njira ya kumathingata makaigaga thayu urumwe na wendani na ni ndumiriri nyititwo mbaru ni atongoria atumia kuu mwena ucio wa Uasin Gishu nao magitara mbeu njithi meitheme kuhuthirwo ni ateti guthararia thayu. Uyu ni Sarume Murugi agitumenyithia horo uyu makiria. Matongorete na muikarigiti wa ngwataniro iyo kaunti-ini ya Uasin Gishu Watila Baraza marauga ati kuri na ateti amwe aria makorete makiruta miario ya ucogeri iria marauga yahota gutwarira bururi uyu handu horu undu uria marauga matiranyita mbaru na uguo makamoria gwithema kuruta miario ta iyo. Na pia hali ya inayochochewa ni kwamba kila wakati wa uchaguzi kunakuwa na vurugu na ghasia ambazo si muhimu. Kwa hivyo imechochewa na kwamba tunaanza mapema kuweza kunadhifisha siasa zetu ambazo zinakuja hapa mbele. Na tuko hapa pia kuweza kusaidia viongozi waweze kunadhifisha matamshi yao. Kwa tamko la kiongozi linaweza kuchoma nchi. Kwa hivyo tunalaani kila kitendo cha uhuni ili tuweze kufanya siasa ambayo ni nadhifu, siasa ambayo iko na maadili. Ili kama hivyo tuweze kuhifadhi nchi yetu kwa ajili ya vizazi ambavyo vijana. Mwenene wao atongoria a atumia matongorete ni Lilian Kinuthia wa ngwataniro iyo ya NCK ni moretie mbeu njithi matigetekere kuhuthirwo uruni ateti gutumura ngui makimaririkania ati gutire kindu makugunikana kio na uguo makamoria gukorwo muhari-ini wa mbere kuiga thayu. Na tahimiza watoto wetu hasa vijana, msikubali kutumiwa kiholela. Sio kwamba nguvu za vijana ni za kuumiza, bali ziwe nguvu za kujenga. Tunaamini akili walizo nazo wakizitumia kwa njia iliyo sawa, nchi yetu itapiga hatua. Kila mtu afanye kazi yake. Kila kijana usitumike, mwanasiasa asikutumie, asikununue na baadaye mwenye atakufa ni wewe, si mwanasiasa ndiye atakufa. Kila mtu fanya kazi yako, ujue maisha ni yako, ujue maisha si ya mwanasiasa. Fanya kazi yako. Usikubali mwanasiasa yeyote akununue. Pesa itaisha lakini maisha yako inastahili uishi kama binadamu. Maisha lazima iendelee, pesa uisha. So usikubali kutumika kuwa gun na mwanasiasa yeyote. Kataa. Nyamukira kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salume Murugi. Ja bururi riu andu matanyihiire 160 ni makuite thutha wa kuofanirio ni mogwati ma mbura nene bururi-ini wa Nepal. Muiyuro wa mai urakoririe andu materigireire muhaka-ini wa bururi ucio na gicigo gia Tibet kiria gikoragwo kiathite rungu rwa kuria bururi wa China na gukinyagia riu magana ma andu matiuikaine kuria mari. Amwe magithererio ni kiguo hamwe na ndaka iroimanire na mitino ya matuika ma tiri. Namba nene aria marahofaneirio ni agendi 100 a kuma bururi wa India, 54 kuma bururi-ini wa Amerika, 34 kuma Australia na angi 33 a kuma bururi-ini wa Ngeretha. Mihang'o ya uhonokania no irathie na mbere guku makiri ma andu magitigwo matari na uikaro thutha nyumba ciao gukuo ni muiyuro.
Mbica cia nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri cionanĩtie mataraca manene, nyũmba cia ngorofa na magana ma ngari igethererio nĩ maĩ na kũrerĩkana mbura ĩyo ĩroimanire na mũiyũro wa tsunami ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirio nĩ gĩthingithia kĩnini. Thirikari cia mabũrũri ma Amerika, China, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya EU hamwe na ingĩ nĩ irĩkĩtie gũtũma ũteithio wa indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Nepal ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mogwati ma mbura ĩyo nene. Na riboti iyo yake nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na waini-inĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Barabara tukire ungehetia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Narok edition. Tukwenda gumarĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Rĩhĩra kĩrĩa ũragũra kana ũtungata wothe na pochi na ndũkũrĩhio onakĩ wahũthĩra nginya ciringi 200. Rĩhĩra na pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. Mfanyabiashara, unajua M-Pesa Business Till inakusaidia kupata more. Sasa kupokea malipo ya hadi shilingi 500 kwenye till yako ni bure. Pia ukitumia till yako kulipa till nyingine, paybill au kutuma pesa, sasa unalipa less ili ubaki na pesa zaidi ya biashara yako. Pata more na M-Pesa Business Till. Grow biashara yako. Pata more na Safaricom popote ulipo. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana nĩ tuva wa mathako.
Karibu sana muthikiriria tugure iharo-ini turone athaki marathie na mbere na kwigarika thini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Kimera kero kia ligi nene ya bururi kia mwaka wa 2023-2027 igitikwanjia wikendi ino turi kirabangitwo. Ni thutha wa igoti nene ria Milimani kurugamia ihoya ria kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF aria kwenda watho wa kurugamio kwa ligi iyo kweherio. Watho ucio warekereirio thutha wa kirabu gia Kariobangi Sharks kuregana na itua ria gutuithania macira ma mathako bururi-ini SDT aria guikurukia kirabu kiu ngathi kuhitukira mithingi ya watho na mitaratara ya FKF ya mwaka muthiru. Na ona kuri uguo FKF yugite igoti riu ritiri na hinya wa kurugamia cira uria urikitie gutuithanio na igoti ria gutuithania macira ma mathako bururi-ini. Watho uyu mweru na rutitwo ni jaji Janet Mulwa wathireirie ati ligi ino ya bururi ikahurwo cabi wona cira uria handitwo ni Kariobangi Sharks na FKF ugathikiririo na gutuithanio. Tugitigana na icio ni ati kocha wa Gor Mahia Charles Akonor augite ari na mwihoko ati njorua ici cia ligi nene ya bururi ni gwika wega thini wa bitika cia Champions League gitaro-ini kia Africa. Bitika-ini yao ya mbere Kogalo magatungana na Pyramids FC ya Misri neregatha kwa tariki 3 mweri ukite kiharo-ini kia Nyayo na thutha ucio kumbuka ginyagia mucine wa Cairo Misri. Bitika-ini ikireka ria keri neregatha kwa tariki 13 mweri wa kenda. In football everything is possible. It will determine how ready we are, readiness play this match to make sure that we do what is right. What is right is also for us to make sure we play well and win, especially in our first leg, which is in Kenya, and see how best we can do in Egypt. But I must say it is open. It's a very tough match all order for us. We weren't expecting an opponent like that, so we could play within the region and then move forward. But this is what we come across, and we have faced that in good faith, believing that when you do the right things at the right time, we have a chance. We have a chance, but it's a tall order for us. Muhotani wa bitika icio agacemania na El Merreikh Bentiu ya Sudani ya muhuro kana Hegane C ya Somalia thutha wa bitika cia timu ici gwetha muhotani. Turekereria na ciĩgiĩ mahenya na kuria njorua ya thĩ ya mahenya ma mita 800 Emmanuel Wanyonyi augite muoroto wa kimunene ni kwandikithia hotani thĩinĩ wa mahenya ma Zurich Diamond League, akiuga hotani ucio ni ũkũmũikia mbere harĩ itanya rĩake rĩa gũbunja rekodi ya ihenya rĩu na rĩnyitĩrĩirwo nĩ mũteng'eri wa nahau gabere David Rudisha. According to me that I see people is talking about 800 meters world record. Let me say today that to break world record in 800 meters it is like to run in marathon under 2 hours. It's not it. Thĩinĩ wa mahenya ma Zurich Diamond League agatindĩkana na Marco Rop wa Canada, Sijati wa Algeria, njorua ya mahenya maya ya Rũraya Gabriel Tool hamwe na ateng'eri angĩ. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba nikiwa kamanda mashabiki nchini Kenya, Kakamega Homeboys 001, na leo uamuzi wa mahakama kwamba Septemba tarehe 24 ndiposa kesi ya Kariobangi Sharks itasikizwa, inamaanisha kwamba ligi yetu haitaanza wakati wowote kuanzia sasa. Lazima tusikilize kesi ndiposa tujue ni nani atashuka ligi, ni nani atapanda ligi. Lakini mimi nasema hivi, ni wachezaji wanaumia. Kwa sababu niseme hivi, ligi haitaisha kwa wakati unaofaa. Kumbuka tuko tunaenda kuandaa AFCON. Lazima ligi malizike mapema ndiposa tukue na time ya kuandaa AFCON. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Shesheni Odudori. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya, wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno. Ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Ugima wa mwiri. Graves disease, uyu ni murimu toikaine muno kana andu ingi hita ringi matiri mawigua, no ni murimu uhanikaga no gathie na mbere, na nikio ndenda Dr. Kinothie Jenga atutaririe makiria uhoro wigimaine na Graves disease.
Nĩ ndakũgeithia mũno Wambui o rĩngĩ nĩ kũnjĩta na mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie. Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga, na nyambe ũmũthĩ mũthikĩrĩria tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo Graves disease. Graves disease andũ aingĩ maigua nĩ mareciria nĩ kaburi, no ti kaburi. Ũyũ nĩ mũrimũ ũafektaga thyroid. Thyroid nĩ kĩga andũ othe makoragwo nakĩo, gĩkoragwo haha ngingo-inĩ, na kĩga gĩkĩ rĩ nĩ kĩrwaraga mũrimũ ũrĩa wĩtagwo goita kana ngumba. Kĩga gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ, no kĩrware mũrimũ tũtaga hypothyroidism. Haha nĩ harĩa kĩga gĩkĩ gĩkoragwo mũndũ ũyũ ndararuta homoni ĩiganĩte, mwĩrĩ wake ũkaremwo nĩ kũrespond. Mũndũ ũyũ no akorwo rĩngĩ nĩ arongerera ũritũ, nĩ araigua depressed, nĩ araigua anogereire, na mathĩna mangĩ tondũ na nĩ mathiaga kĩndũ twĩtaga myxedema coma. Nĩ kũrĩ handũ kĩga gĩkĩ kĩngĩenja kũruta homoni nyingĩ, na nĩ wa twĩtaga hyperthyroidism. Na ĩno nĩ harĩa thyroid ĩno ĩratengera mũno, mũtumia akanjia gũkorwo rĩngĩ nĩ arableed mũno njĩra ya ũciari, nĩ arate ũritũ, nĩ arahũta mũno, ndarakoma, ena hahũ na ngoro yake gũtengera. Na no thiĩ kĩndũ twĩtaga thyroid toxicosis kana thyroid storm. Koguo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrora. Na thyroid gũtirĩ pati ya mwĩrĩ ĩtakontrolaga kuma mũtwe nginya magũrũ. Ona ĩngĩthũka nĩ mũndũ matingĩhota kũgĩa ciana, arũme matingĩhota kuonana kĩmwĩrĩ na mathĩna ta macio. Graves disease nĩ mũrimũ wa discoverirwo nĩ mũndagĩtarĩ wetagwo Dr. Grave. Na Dr. Grave ũrĩa mĩrimũ ĩnemagwo na mũndũ ũrĩa wamĩrehire rĩ, onire na ekotwĩria rĩ, mwĩrĩ nĩ ũhũraga kĩga gĩacio, nĩcio twĩtaga autoimmune diseases. Haha rĩ nĩ harĩa immunity ĩhũraga thyroid ya mũndũ na ĩkamĩiga ĩoni, tondũ either no ũhũre thyroid kĩga gĩaku ũkĩhorie kana put on or off button. Haha thyroid ĩkoragwo ĩ on, ĩkaruta thyroid nyingĩ mũno. Andũ aya rĩ nĩ hangĩtaga ngoro, nĩ afektaga maitho, kona maitho makũrũka ta maroka na gũkũ mbere, nĩ afektaga nginya hakiri na indo ciothe. Dariri ĩkoragwo nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arahũma mũno, mũndũ ũyũ ndarahota gũkoma, nĩ arate ũritũ na akĩrĩaga wega, period ciake nĩ cianjia gũthũka, mũndũrũme ndarahota kuona na kĩmwĩrĩ, moko nĩ marainaina, ena hahũ nyingĩ, na mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuonwo ndagĩtarĩ. No no nĩ ndagĩtarĩ nĩ arĩa tugaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo kĩndũ gĩgwĩtwo thyroid function test, nekwo ultrasound ya thyroid, aroka na hena thĩna. So hĩndĩ ĩngĩ ũgatũgana na ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ wĩna thĩna wa thyroid rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya, tondũ ũngĩkaigua iga Graves disease ti kuga nĩ kaburi, nĩ kuga mũrimũ ũcio nĩ harĩa mwĩrĩ ũrahũra thyroid yaku na ũkawĩiga thyroid ĩyo ĩoni, ĩkaruta homoni nyingĩ. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ o ta ĩrĩa tũngiuga cancer na na mũndũ wothe wĩkagwo normal regular checks nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo thyroid. Nĩ ngatho mũno Wambui na mũthikĩrĩria. Ũguo rĩu nĩ watauka. Niĩ ngwĩraga atĩ wega wakwa nĩ gũkũmathĩra kĩrĩra, na nĩ ngwĩraga harĩa waigua ndũratauka, ona kana kaũndũ waiyu naigua na ndagĩtarĩ ũgathiĩ thibitarĩ ũkerwo wonete mũndũ wanyu mũrwaru na ndũragatauka na no wende gũtũmana, ĩtĩkĩra kũndũ ma 22989. Ona rĩa mũgeraga page-inĩ yakwa ya Wambui wa Mũturi Facebook, Instagram, na ona rĩa mũgoraga nginya WhatsApp na namba-inĩ yakwa ya thimũ kĩũmbe, nĩ tũhotaga gũteithania na njĩra itiganĩte. Niĩ no gũteng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ona gwetha marigĩtarĩ maya specialist na makinyanĩirie ikĩro, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ wamũkĩra kĩrĩra kĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ.
ucio tumwitaga ND Githuka weru ni umagwo na ni thaa 1:34 ukiri mwega rucine ihinda riri ni ihinda riega ria thaa 1 no ni gwenda kwamba kurora horo wigie uria mundu egukorwa agicoka thukuru uria gucokia ciana ciake thukuru ni tondu ni murubuye tamu njeru iri na ithuĩ no kĩharĩrĩria gucokia mwana thukuru muthikiriria we murubuye na turamita back to school bila pressure with Equity na nikio tungenda muthikiriria wike maundu macio mothe maria turakuririkania ati mahinda maya ni mega riu gucokia mwana thukuru umucokie thukuru uria kwagiriire hatiri undu ungi muthikiriria umuthi ni wega na twarie horo wigie maundu meri matatu. Undu wa mbere ni horo wigie kuhonokia ciringi, horo wigie kuhuthira Equity to Equity ni free, horo wigie kuhuthira one Equity till atiri undu ungi werutaga biashara ya kwendia indo cia school indo cia thukuru we murubuye na njira njega mere mahuthire one Equity till number nigetha mahote gukorwo magiteithika gucokaniria mathabu gutire commission yo gwetio na loan limit yaku ni rabata na njira njega na wewe supplier ndurabatara gutinda kuri na maundu maingi wina stoko jiganu demand ni nyingi ni gubatara LPO finance na hote gukorwo kiroboyo wenawe Equity agent oria andu maratuma kana marekira mara deposit mbeca nyingi no gurahota gukorwo wina float nyingi na ugakorwo wina commission nyingi hinya *247# na nigiwera daronirwa na ihenya *247*6# Equity mobile app kana Equity line na ugena roni hau utegutinda ugicoka na thutha riu ni thaa 1:36 Haya na kuma hau muthikiriria no gukuririkania ati riu gutuma besha kuma kwa Airtel Money to Airtel kana ku Airtel to Airtel ne free gutuma besha network ni ege we murubuye kugura kindu kuma kuria kana kura kindu kuria gwa Paybill na kuria gwa Buy Goods tamenya ni uracokerio 50% ya transaction fee kindu kiria gituthumburaga muno guku ni horo wigie transaction fee tondu hii uma na kanyamu uma na ko kanini ndukwendaga gathiririkire no riu Airtel Money ni makuhete mweke ucio wa gucokerio 50% back on transaction fees icio tingano cia marimo sinimina kusho ugenda no download my Airtel app kana hinya *334# na ningina uthi kwa Airtel Money uhote gukorwo ukiruta wira ucio na njira njega uhote gucoka na thutha na nikio twakwira oro ringi kuria kwa Airtel Money we murubuye na njira iria njega we murore wega na ritho ria tugaga ni ritho ria tha uguo ndugacoke na thutha muthikiriria we wibange uingire kuria kwa Airtel Money na nigukorwo kirubuyo na njira njega nigwendaga itanarikiriria nyambe nguririkanie ati na tiate ni gwendaga wage kana ndikwendaga urigwo ni atia ungiaka kana ungigita nyumba yaku na riu kuri kambuni etagwo Royal Mabati Marina August Mega Sale kuri indo ici corrugated profile mabati maria ma kawaida box profile mabati mega
brick tile, Roman tile, Euro tile, roofing canopies, roll tops na valleys na ridges, roofing nails na rubber washers, stone coated decker tile trusses, studs na channel. Decker tile iroka na miaka 50 ya warranty. Decker tile na turathi ni ikoragwo igikugiriria na igiguteithiriria ni environmentally friendly. Decker tile watu wakumithondeka ithondekagwo kuringana na uria uthimite mabati maku. Turari horo wigie turathi ikoragwo ithondeketwo na alu-zinc coating, muthikiriria na stainless steel. Itira dukona ikana dukona ikirota oro na hanini. Ikoragwo cirĩ na ũritũ mwega gũkĩra mbaũ, nĩ thaka ikĩoneka. Roofing canopies igitagira biashara iria ingĩkorwo igĩthũkio nĩ riũa. Roll tops nacio igiragĩrĩria horo wĩgiĩ maĩ. Valleys ikarora maũndũ megiĩ drainage na horo wĩgiĩ rust. Marangi nĩ maya: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Decker tile, black combo, brick red combo, brown combo, chocolate, green, black, blue, white, charcoal grey. Grade ni 26C, 2080 na 30, matte finish na glossy finish. Na ni mathaa 72 ukareherwo mabati macio. Mawatho nimekana kuhuthika. Ni makuhega mweke wa kuriha kahora kahora na ukaheo mieri 6. Nithondekagirwo customized mabati na mathaa meri na discount ya mwanya. Twi Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall. Ni tukoragwo kuria gugwitwo matura maya: Eldoret City Plaza, Nakuru Paramount Building, Nanyuki opposite Rubis, na Nigeroiro tukoragwo Roiro Business Center, na bane 0722 63 83. Muthikiriria wenda kugita nyumba guthuka kuria Royal Mabati mena August mega sale. Kuri indo icio twakwira na wifange na njira njega uhote gukorwo kigita nyumba yaku na mabati maria mega maku makwa Royal Mabati. Muthikiriria hatiri undu tanganja, mundu ni ari maundu ekaga. Maundu maria wikaga rucine ni tubiro urihaga, ni mundu uratumira mbeca, ni mundu wa bodaboda, ni mundu wa taxi, ni handu mwanyua cai ni ukwenda kuriha, na gutiri kindu gituraga mundu ta gukorwo ugitinio transaction fee. Yukihũthĩra buy goods kana pay bill, no riu Airtel Money ni maragucokeria. Tamenya mbeca nuthu ni iragucokerera kuria kwa Airtel Money. Download my Airtel app, hinya *334#. Na ngano icio urauga ni cia marimu ti cia marimu. Tageria muthenya wa muthe nigetha muthenya gwikinya muthenya wa rucio tukorwo twitite andu kana tuhete andu 5 ciringi 3,000 aria mahuthirite Airtel Money. Hinya *334#. Ningina ucaranie na kindu gigwitwo my Airtel app. Na ningi kwa Airtel Money ni gukorwo wi mundu muroboie na njira njega. Wetereire ki wi muroboie na njira njega kuria kwa Airtel Money na ugakorwo maundu maku ni mega. Ririkana ithare ni ithare ega, na nitugukorwo tugicarania turore maundu maya megie miaka 16 kuma riria twambiriirie maundu megie gatiba. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Magira wendo ona kaiyuri unyinagia hizande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciari itwa unyamaragie anie nejo ekuma ciaro nduri wari kwa itheru ni mwana aketiganie mami wanyu ni muthomi na kethoguo taguo na igwa kihonoko-ini ndui itheru niki ni kwira muhutia wanyu atunyitithanie ega gutunyitithania ngonywa marathioni wona twakinya iguru akareio meia makwa nimekuga buwe
Maito migwa leo kiambogo nigwa ngigwa ndi madhane Daka andolie niki Ndirona ta umenaga Tondo dire babo Kariganirwo munyendi Kirabu nijore Kwendete na Gikuyu na ningiona ndagoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi hĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre wamwira tucokereirie ucio tumwitaga Sam Kinothia rũmbo rwĩtagwo Ani ndamba gũthiĩ kũrĩa kwa Airtel na Airtel twauga o rũcinĩ o mathaa-inĩ mothe ĩhĩ ũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo tokens ukagura o tokens ni ũracokerio 50% ya transaction fee ĩhĩ agama ndwĩrĩgĩte kũrĩha Riu Airtel Money ni maragucokeria mbeca nuthu ti ng'ano cia marimo neni ndirakwira Cinemina Kusho agikorwo ni mundu wa nduthi urariha agikorwo ni mama mboga agikorwo ni tubiashara twakureka ni uracokerio 50% wina Airtel Money wina Airtel app na wina star 334 hash besha igacoka nuthu Cinemina Kusho Atha mundu witagwo Zakari Wandaro marina Pastor Paul Kuria marigoko nigetha riu kuma hau tuthie ngorona ya wonjoria tuke turekereirie mathoguo ni tondu wa uria maundu maikarite ni tugukorwo twina mubunge wa kuria Molo na hari bica iratembea kure mitambo-ini yo kinyaneria mwanake umwe oete njohi ya gwiciria 750 ml akainekereria na ndiraragia na mwandiki witu wa mohoro witagwo Kim Jo aranjira mwanake ucio ni aracokire kuhuruka rekei tutige gwetha ngumo na maundu ta macio njohi ni ithukire muno ketutigana ina njohi yo tondu ni nyingi muno Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. We muthuri wathiamo ndakwira atiriri yes sir wa makinyari matu ndukamaingirie nyumba tondu matiuma maku na wathi kunungia nyumba na niwo makinyire wa makinyari geria kwihurithia tondu na waingira ngari ire yaku ri haria bureki-ini ri na maguta-ini ri ni hari mbano ni mekuhata hau uragie ini nie ini ro ndakua ikaijoithia reka ate ikainyina warwajika ate no makinyire ngwiroreire o uguo no mumarakia ri amarekirie neka atia nathie riu thina uria twina guo ri wa andu aingi ri ona tio ni gukinya makinyire mene haya riu maturagia munungo nyumba na ni thina wene ni thina wene wa Ndaro andu makuire yes ugikua thina wene niguo turago kunungagirira niguo tondu wikira kwanja kiratu takike wikirite kindira ri yes urokinya mahate haria gatagate ka haria ndira na fratini nona thina ndirenda gukwira wa Ndaro niwe mekunungirira atiriri na timaku hindi yo kuheaga uhoro ucio ri ndeciri uhoro wa maundu maingi muno moru mekirwo ni andu na tukimakua na meciria maitu aya twatura tunungagirirwo na mundu ucio ringi ona ndakui ona ndamenyire ona ungiona atagikui ndamenyire no wa makinya taru guku kuri andu twatwirite tumenete muno ni undu wa kunungirirwo na ni gukorio aya ithu na tutui uru wao andu angi ona twaragia uru wao ri ona ndoi ni uturaga thino ngai ndakui ona ndoi wi muoyo acha
nona no akinyire make no ni uturaga onegenaga ni undu wa mundu ucio utakui nona ugatura uthukagia uturo waku ukaga gwika maundu maria makwigie ni undu wa maundu macio mene moru mekirwo tondu gutire kindu kiega kinungaga asa gutire kindu kunungaga cieko njuru na maundu moru na miario miuru no ngiaga kwimenyerera no turi unungagirwo ni maundu matakwigie na nikio ni ndinyendete gwithamba muno ngihaica uriri to no kumatonyia uriri ona kuo ni ukunungirirwo ukore mutiranira nyi na weru mukomete tatho igiri uriri umwe na mati maundu manyu ni mucene wa itura he umwe witu wa makinya heri umwe wanyu mukuani ndeto cia itura wa makinya amarehe urire manungirire ku atiriri wa Ndaro aka ni anga ni ngutura gwendete thengio wathio reke tuikaranagie reke tuturanie no njurie mundu uyu atiriri hihi ni uranungirirwo ni mene wakinyire ukarehera mukagu ukarehera murume guo ukarehera ciana yes no gacoka ingiria nyumba ukahaka mugeka nginya nyumba ona we mwene marage kunungirira atiriri wa Ndaro tigana maundu mene Thio thengio wathio ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro nĩ ngatho arĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka kenda na thank you very very much ici cia Airtel Money angĩkorwo nĩ ũrĩhaga nayo angĩkorwo nĩ ũcokeirio 50% tuikirie message kũrĩa kwa WhatsApp ningĩ no tuikirie kũrĩa kwa 22989 no hũrega screenshot tuikire na WhatsApp nigetha tugutuge kiumia gĩkĩ andũ atano a mbere nĩ tũkũmanengereria 3000 na harĩ mũthikĩria witũ wĩtagwo Esther Thathi Rastagal wa Geshikambio asante sana na hatiri ũndũ ũngĩ kũrĩ na andũ ndĩrona gũkũ na happy belated birthday kũrĩ Ella Njeri mũirĩtu wĩ haha wa Geshikambio happy birthday na arĩa angĩ othe makĩrĩ na birthday mũthenya wa ũmũthĩ na muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya mwega nĩngwendaga tũguthũke mwena ũrĩa tũcaranie na ngorono ya wonjoria no ndakũririkania atĩ wenda kũinũka na kana wenda gwĩkĩrĩhĩrwo 50% hihinya *334# Airtel Money kana nĩ mama mboga kana nĩ mũndũ wa nduthi kana nĩ transaction ciaku cia kũrĩha maĩ thitima na maũndũ mangĩ ta macio wĩ mũndũ mũrũmbũiye nĩ Airtel Money hihinya *334# mwena ũrĩa ũngĩ tũigue ngorono ya wonjoria nigetha mundu gwitwo Kimani oka kuria tuthi na mbere na kushira ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria thirikari ya Kenya nĩ rutĩte gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gũkũ Nairobi nĩguo gwakwo kwa wabici nene cia gĩkundi gĩa kũrũmbũiya wagĩrĩru wa indo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo Africa Organization for Standardization ARSO ikinya rĩrĩ tanyĩtwo kũhe hinya mĩtaratara ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa gũkũria wonjoria hatarĩ na mĩhĩnga munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki augĩte wabici icio cikũruta mwerekera wa gũtũũra na gũthũrima ikĩro cia indo iria cirendio thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ akĩrĩa rimwe na wa Mombatha hĩndĩ ya kĩono kĩa 32 kĩa ARSO Kindiki nĩ anyitĩte mbaru mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa gwĩtĩkagĩria indo iria cihĩtũkĩtio kuma bũrũri ũmwe cingĩrege mabũrũri mangĩ hatarĩ na gũthũrimwo rĩngĩ. Our ambition must ultimately be simple, that once a product has been properly tested, once its conformity has been credibly certified, that assurance should travel with this product and not stop at the border. That is the promise behind the vision of one standard, one test, one certificate accepted everywhere. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ minista wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui kũrĩa rĩu marendekithia gũkorwo na njĩra ĩmwe ya gũthũrima wagĩrĩru wa indo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Countries and finally come back to the same continent. And I think that's really an issue that we would want to bring to an end. So when SMEs are not given the opportunity to be certified, when their products don't have recognition beyond the immediate market, then their growth is curtailed. Ngorono ya wonjoria ũthĩri wa tekinoronjĩ nĩ ũgacĩrithĩtie ũngania wa mbeca thĩinĩ wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ no nĩkĩrora ũguo wagagu wa wĩkinaĩ thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya nenda-inĩ nĩ ũracũngĩrĩra guoya kuma kwĩ onjoria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thothaitĩ Patrick Kilemi nĩendekithĩtie kũgacĩrithia ũgitĩri harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ĩyo. Technology is creating new opportunities to reach underserved communities, reduce the cost of financial services and improve service delivery. At the same time, it is introducing risks related to cybersecurity,
data protection, fraud, and operational resilience. Tuthaite gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna ũtonga wa makĩria ma ciringi tiririoni 1.2 na macio no matũgũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigĩa na bothi nguigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra etagwo Ng'ethe Steve ngwendaga gũcaria wakiri wa home nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ mĩaka 16 wakiri. Jeff ndakũhũra ndagĩka ici nini tondũ mathaa mato makĩrĩ o mega. Nĩngũkũgeretie newe ngĩrona nĩ yarega no reke tũkĩaria rĩu nĩ mĩaka 16. Yes. Kuma promulgation. Rĩu we wacũthĩrĩria tondũ nĩ ũgĩtindaga kũrĩa magoti-inĩ na nĩ ũkĩrũmagĩrĩra maũndũ ma gatiba ũrona tũgĩthiĩ atĩa tũrathiĩ wega? Katiba nĩ koretwo na maũndũ mega na nĩ ireta maũndũ mega no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega tondũ ũhoro wa kuna kĩhoto kĩa mũndũ nĩ ũkoretwo ũingĩhĩte mũno kwanja mĩaka ĩrĩa tũrĩ. Ũhoro wa forced disappearances, extrajudicial killings, nĩ ũrona ũrĩa mũndũ athiĩ thero kĩrĩa kĩrĩte nĩ akuire. Ũhoro wa kuingĩrĩra kĩhoto kana freedom ya assembly. Na akiona gunzi rĩu nĩcio ihũthĩkaga gũthararia mĩcemanio ya andũ. Freedom of expression. Ũkona andũ mũndũ nĩ maragirio kwĩyaria maoni mao. Na maũndũ macio mothe nĩ magitĩre nĩ katiba. Atĩ nĩgetha wone kĩhoto kĩu no nginya ũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũkagitĩrwo no ũgĩgakinya igoti-inĩ kĩhoto gĩaku nĩ gĩkĩrĩ atĩa nĩ kiunirwo na gĩathira. So katiba ĩho no arĩa magĩrĩire kũmĩrũmĩrĩria matiramĩrũmĩrĩria atĩ no nginya maringĩrĩrio nĩgetha mamĩrũmĩrĩrie. Na nĩ maringĩrĩrio igoti na igoti ona rĩauta order ũkona order ona no eraga kũrũmĩrĩrwo. Koguo nĩ tũthiĩte no tũtigĩte wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndĩraiguĩte gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ na igeria rĩa gũcenjia gatiba ndiũĩ kana nĩ ũraiguĩte ũguo hĩndĩ ya national conversation. Igeria rĩu nĩ mageretie no tũrĩa tuonire hĩndĩ ya BBI rĩ
gucenjia katiba ĩrĩa twĩ nayo ti raithi ũguo andũ kwanja atĩ angĩkorwo nĩ thirikari irenda gucenjia ti raithi aca na ndirona makĩhota kũmĩcenjia tondũ Supreme Court ni augire no nginya gwĩka referendum ti raithi ũguo mangĩciria tondũ thirikari na president matiagĩrĩire kwambĩrĩria gucenjia katiba makihudhia referendum. Yes. Referendum yagĩrĩire kuma kũrĩ andũ. Wenyewe mambĩrĩrio ũndũ ũcio atĩ nĩtũrenda gwĩka atĩa. Tondũ katiba ĩno yarehirwo nĩ wananchi wenyewe ti thirikari yamĩrehire. Thirikari iria ciarĩ kuo itiendaga katiba ĩcenjio tondũ yahete thirikari hinya. Supreme power rungu rwa katiba ĩrĩa yarĩ ho mbere rĩ. Yes. Yari moko-inĩ ma thirikari no katiba ĩno rĩ yaheire hinya mũingĩ wa Kenya. Yes. Ko mũingĩ nĩguo wagĩrĩirwo kuuga nĩ tũkwenda gũcenjia katiba ũnganie mawoni ũthiĩ rutio ya referendum. Okay. No ti referendum president na andũ ake maikare harĩa meciria magũcenjia katiba nĩgetha matunya Wanjikũ kĩhoto gĩake. Thank you muno wakiri wa homo kĩgeithanĩria Nyĩrĩ muno kũrĩa kona hauthi. Thank you Jeff. Asante na ũgĩtinde wega. Natago. Asante sana. Thank you very much. Asante Gatiba rĩu nĩ mĩaka 16 no reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na wona twacokereria tũke tũrora ici ciĩgwĩtwo cia kũrĩa Molo constituency na tũranie thirikari nĩkĩ gĩtũmĩte ikorwo no gũkomba ĩrakomba nerakomba na ithuĩ nerakomba na malevis marĩa tukĩrĩ namo maingĩ na tũkwĩrwo icio nĩ mũndũ wĩtagwo Bwana Kuria thaa 2 rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Mũrang'a na aigithia kĩũmbe nĩ mathiĩte na mbere kũhingũra biacara cia nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ yakuo mwĩhĩrĩto-inĩ wa barabara ya kuma Thĩka gũthiĩ kũrĩa Keno Mũrang'a. Nĩ wĩra ũrĩa wamũkĩrĩtwo na moni ngũrani nĩ aikari amwe makiuga kũhingũra mocarĩ barabara-inĩ nene nĩ gũthetha gĩkuũ. Ĩrĩa arũgamĩrĩria biacara icio maroiga mũbango wao nĩ wa gũkuhĩrĩria ũtungata wa kũiga mĩĩrĩ na ningĩ na kũhũthĩria bamĩrĩ iria iracakaya ngarama. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Mbere ya kwanjia gwakwo kwa nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Thĩka, aikari matũũra-inĩ maya rĩrĩa makuĩrwo mamathaga motungata ma kũigĩrwo mĩĩrĩ o yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, Thĩka kana thibitarĩ-inĩ mũnene wa taũni ya Mũrang'a. No rĩu nyũmba ta ici cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe iria irahingũrwo mĩena ĩno ironeka gũtũmagĩrwo mũno nĩ aikari mĩena ĩno na angĩ nginya kuma kũraihu. Mwena wa Makenjio na gũgĩcũngĩrĩrio gwĩkĩrwo kamera ya kũrora thibindi cia ngari kumana na mũhatĩkano wa arĩa makĩraga bara kũgĩra endwa ao nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena ũyũ. No hihi wanaigua mũndũ akiuga atĩ gwaka mocarĩ handũ na makĩria barabara-inĩ nene nĩ gũthetha mũtino na gĩkuũ. Mũndũ akuga atĩ mocarĩ yoka handũ gũthetha kũu to kuga wega tondũ wa rĩrĩ ũyũ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ na rĩu service yũkĩte hakuhĩ nĩguo ũndũ wa bata mũno na biashara kama hii kunakuwa na kazi ya mathanduku, marash, zote. Kwa watu wanaweza invest. Nĩ ũndũ ũrĩa Nicholas Kahiũ mũhunjia wa kanitha wa ACK Mũrang'a ya mũhuro akĩrathima mocarĩ kĩũmbe ya uma cirĩa hingũrĩtwo mwena wa Kabati araregana naguo. Hebrews 9:27 the Bible says it is appointed mortals will die once. That's a mindset.
iria andu othe aikari amatura maria mothe gukorwo kwi mocarĩ kundu yagĩrĩirwo nĩ kũmehera. Urugamiriri wa mocarĩ no ũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Njoroge Kamau ukiuga thengia wa kwandĩka andũ mawĩra oho no manyihagĩria acakai ngarama ya thabarĩ. Magĩcagũra mathomo matigacagũre kothi matangĩhota kwĩigĩra mawĩra mao. Total, they have created job opportunities for more than around 50 to 55 staff. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ciĩko cia ũici wa makanitha nĩ ciongererekete na njĩra nene icigo-inĩ mbunge cia Moro na Kuresoi na Ikuru na gũtũngia etĩkia hathara ĩtangĩtarĩka. Kanitha wa Full Gospel itũũra-inĩ rĩa Kwa Wira nĩguo wa ica ikuhĩ kobanĩrio nĩ ekinaĩ arĩa maraũtuire na marethara na indo cia makĩria ma ciringi 300,000. Ũtongoria wa kanitha ũcio rĩu nĩ ũkaire honge cia ũgitĩri gũtuĩrania na kũrĩa indo ciao irahirirwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kimani wa Njũgũna. Arũmĩrĩri a kanitha wa Full Gospel ũrĩa ũrĩ kambĩ-inĩ ya Kwa Wira Kuresoi ya Rũgongo maratara hathara nene thutha wa mĩitũ gũbunja kanitha ũcio na kũiya macini cia kanitha hamwe na indo ingĩ. Na ngiri gatinangio na makaruta keyboard na speaker igĩrĩ igathũkio na mixer igĩrĩ makua utensils. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio Joseph Njoroge akiuga nĩ matwarĩtwo hathara nene harĩa indo iria irairwo iratarĩ muigana wa makĩria ma ciringi 300,000. Indo iria ikuirwo nĩ ekinaĩ acio matagũcagĩra kanitha nĩ cia makĩria ma 300,000 na rĩu kumanagia na hau miradi yothe rarĩ mbere ya kanitha nĩ yamba kũrũgama. Rĩu nĩguo twĩcirie ũrĩa tũgũgĩkorwo na indo icio rĩngĩ tondũ tũtingĩhota gũcoka matukũ ma ndarama na rĩu na ciana itingĩtĩkĩra tondũ rĩu kanitha nĩ ũthiĩte na mbere kũndũ kũnene. Twahoya kũgera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo indo icio tu ndakae gũciendia angorwo ndendetie ndakae gũciendia na hihi angĩkorwo nĩ agĩciendetie rĩ no agĩcokie mbeca icio acokerie kanitha indo ciayo. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩcakaya ũici wa makanitha ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩũria arĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũcio kwĩrira. Ndĩracaĩra ciana citũ tondũ nĩ imenyerete kũinaga na indo icio. Uguo na ndiramenya ũrĩa kiumia tukerana nao mokite magakora indo ciao hatirĩ. Sasa tunaomba ambao walifanya jambo hilo waweze kurudisha hizo vyombo kwa sababu hakika ni kanisa ya Mungu na hatutawaombea mabaya bali tunaombea warudishe hizo vyombo na kisha Mungu akaweze kuwabadilisha na waokoke. Ritana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gwĩthema kũgũraga indo cia kanitha iria ciĩtwo. Gũkũ nao maabitha a borithi makĩũrio gũtabanagia mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kanitha nĩtwaringwo iringa inene nĩtũrahoya mũno na mũndũ wothe ũngĩona kĩndũ ta kĩu na kũu nja ũngĩcemania na mũndũ kana wĩcuku mũndũ wĩna indo ta icio tafadhali mũtwĩre na nĩgetha ta kanitha na ithuĩ tũcokwo nĩ thayũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kwa Wira Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kimjo. Riboti yo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ na nĩ ũkwamũkĩra rĩu mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia imwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the
Waka Catholic Parish na ire Kiangare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Muhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wacha nikushe ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile huwezi risk. School run hii ni noma. Osi hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, we go. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Agricultural Society of Kenya, Central Kenya National Show ni maramũnyita ni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginyagia tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabiru-inĩ showground Nyeri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250, nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Wĩ mũhũri wa biacara rĩhĩra indo ciaku kũgerera pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma nginya ciringi 200 ndũrarĩhio ona kĩ. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,000 na 500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. Jakeri na cia tiondo esiuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itana twacira wa ngoro yakwa. Aigwathiria
tiangurie mwana yo ewoi twathire thibitare visiti tokero twesa no kigea na ndai no nyende unjire mwana wakweku ona ikia cia tiundu tokere indo cia tiundu esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itana twacira wa ngoro yakwa ewe ojere maitho kwa maitho aiwathire atiangurie mwana yo ewoi katwaoyaga ngai ũrĩkũ nawe na nĩguo twanatũrainara twainĩ ngai wetaga indo mũgarũ na niĩ ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciugo ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa tiangurie mwana yo ewoi ukingaroro kare mutanyoka ukenga guthima rito wa wendo wakwa tondu ndigatambura iki waku ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa tiangurie mwana yo ewoi kawereirwo nĩ muni kwa mweri ũkĩamũtirigithathire akoi ona kwekana thikwo nĩũkandĩa ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa mami wanyu ndĩrĩ mwĩtago maitũĩ ngerire ndakanyitanĩra na inyuĩ menya ndatũraga thibitarĩ nake o mũthenya ngĩmũrore mũrwaru ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ esiuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa leta etagwo mutigaire John Demathio rũboro etagwo itua rĩa ngoro harĩ kairĩtu korĩte getagwo Diana Wendy Muthoni kaũkũrũ mĩaka 14 kena futi 5 guo korĩte tarĩki 22 August ya 2026 mwisho konekanire Odhero Shopping Center Moge Road gekĩrĩte furana njirũ top ya pinki na mũbuto wa beige njuĩrĩ nĩ nguhĩ na gatiohetwo njuĩrĩ yako maabitha borithi nĩ maripoteirwo kairĩtu gaka no ngĩona kairĩtu gaka gegwĩtwo Diana no hũre thimũ ici 0722 62 32 77 kairĩtu korĩte getagwo Diana Wendy Muthoni kaũkũrũ mĩaka 14 korĩte tarĩki 22 Odhero Shopping Center Moge Road kena furana njirũ top ya pink mũbuto wa beige njuĩrĩ nĩ ũguo ti njohe
na nĩ kũripotetwo borithi ĩrĩa ĩgwĩtwo ya Uthiru Police Station 0722623277. Kamwira mheshimiwa Kuria wa Kimani akinyete Kenyambe ngutware moja kwa moja ginya kuria kabuni-inĩ ya wendia wa mabati, na kabuni ya wendia wa mabati nĩra kuririkania atĩ ĩna mabati marĩa mothe we ũngĩenda, na to mabati nĩ irio ringĩ ciothe ciũkaga na mabati. Kũrĩ na August mega sale kũrĩ indo ici: corrugated profile na box profile, brick tile na roman tile na euro tile, roofing canopies, roll tops, valleys na ridges, roofing nails na rubber washers, stone coated decker tile truss, studs na channels. Decker tile nĩ ikoragwo na warranty ya mĩaka 50. Turathi cia decker tile nĩ ikoragwo igĩkĩtiria maũndũ maingĩ ona maĩ marĩa mangĩkorwo mena cumbi, na ningĩ toguo tu nĩ ikoragwo ĩrĩ njega kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Decker tile kits nĩ ironekana. Turathi ici nĩ ikoragwo irĩ njega kũringana na ũrĩa ũngĩenda cithondekwo na wathima roof yaku. Turathi nĩ ikoragwo ithondeketwo na aluzinc kana aluzinc coating nĩgetha wa guo cikare ihinda iraya, na toguo tu ndũkona ikĩrota oro na hanini. Turathi ici nĩ ikoragwo irĩ njega na nĩ ikoragwo na ũritũ mwega ona gũkĩra wa mbaũ. Nĩ thaka mũno ikĩonekana. Roofing canopies igiragĩrĩria riũa kũhutia indo ciaku cia biacara. Roll tops ikagirĩrĩria maĩ kũingĩra. Valleys igathondeka drainages mũthikĩrĩria, nayo rust igakorwo hatirĩ. Na iroka na mabati kana iroka na marangi maya: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Na nĩ hakoragwo na decker tile ĩũkaga na marangi maya: black combo, brick red combo, brown combo, chocolate, green, black, blue, white na charcoal grey. Gauge ni 26, 28 na 30. Matte finish na glossy finish. Ũrĩhagĩrwo na mathaa 72. Mawatho nĩ mekana kũhũthĩka. Nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha mdogo mdogo, na to ũguo tu no ũcerere kĩganda gitũ kũrĩa Sabaki opposite Signature Mall, na nĩ mathaa 2 ũkorwo wĩna mabati maku marĩa twĩtaga customized marĩ kaunti cia Kericho, Bungoma, na ũreke ngũmenyithia kũrĩa marĩ. Tarĩu Eldoret me harĩa City Plaza, gorofa first floor number 3, room number 3. Naikuru nĩ Paramount Building, na Nyuki nĩ opposite Rubis. Ruiru nĩ Thika Road harĩa Ruiru Business Center top floor. Namba nĩ 0722 63 83 83 0722 63 83 83. Muthikĩrĩria wenda maũndũ maku makorwo makĩagĩra, gũthoka kũrĩa gũgwĩtwo kwa Royal Mabati. Turauga mena sale njega ya mweri ũyũ wa kanana. Mucamanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa nĩ iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 24
nĩ kahinda kega ga kũingĩra ndereti-inĩ itũ, na gĩkeno kĩnene twĩnakĩo nĩ tondũ twĩna andũ erĩ a Molo. Wanjirũ wa Gocoko nĩ Molo na Warubaga, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũhĩa wa Maina kwao nĩ Molo kĩambĩrĩria. Rĩu rĩ tũngĩheo ũhoro ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ mheshimiwa rĩ, nĩ mũgũ confirm thitima nĩ mwekĩrĩirwo kana ca, barabara nĩ thondeke kana ca, mathukuru nĩ mathondeke kana ca. Karibu sana Bwana Kuria, Mheshimiwa Kuria, good morning. Good morning to you, my namesake. Kwero atia? Gwĩ thayũ. Reke nyambe ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a Molo. Yes. Tũkĩambia na mũtumia wĩtagwo Nyiramu Icigi wa harĩa Mũkinyai. Hena pasa wĩtagwo Mũnyanyi mũthikagĩrĩria mũno harĩa kanitha wa Idi wa Warubaga. Hena ũngĩ mwĩta Father wa harĩa Kasarani wĩtagwo Pastor Mwaura. Yes. Harĩ mwarimu retired wĩtagwo Shushu wa Ngũi, gwĩtwo Shushu wa Ngũi wa kuma harĩa Tayari. He kande ĩngĩ tikareke tuge nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Mwangi no tũmwĩtaga Njang'ara wa kuma harĩa Mona. Na othe manjĩra ndagĩkinya ndĩmũgeithie mũno, nĩ mathikagĩrĩria Inoro na magathikĩria Hagaria mũno kĩroko, magĩthikĩria Jeff na Mũhĩa. Asante. Na nĩ marakenera wĩra wake kaitu ka digital. Marauga thikũ ici nĩ maramuona TikTok mũno kabisa, twĩna followers milioni. Tũgakĩmenya andũ a Molo they are well represented wa Royal Media Services. Thank you muno Mheshimiwa Kuria wa Kimani, niwe mũmbunge wa kũrĩa Molo constituency agĩtungata tamu yake ya kerĩ, na kuma hĩndĩ ĩrĩa gwĩciria gĩcigo mbunge kĩa Molo gĩokire Mheshimiwa Kuria niwe mũmbunge wa kerĩ ũratungata itĩna rĩa kerĩ, tondũ Molo constituency yakĩambĩrĩirio 1988 ni hĩndĩ ĩyo yakiumĩte kũrĩa Nakuru West constituency. Mheshimiwa John Jenga Mungai akĩingĩra na kanuna agĩtungata nginya 1997, agĩthiĩ Ford Asiri, agĩcoka akiuma gũgĩũka kĩhĩka wa Kimani, gwĩcoka gwĩthiĩ Macharia wa Mũkiri, Ng'ang'a Kiuna Joseph Mheshimiwa, na mũndũ ũgwĩtwo Jacob Macharia. Rĩu tũrathiĩ kũrĩ Francis Kuria Kimani CPA, na agĩthurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Nĩwe ũtongoragia kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna kana finance. Na Mheshimiwa, tũkwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti, tondũ kamĩtĩ ya kuanga nĩyo ĩgĩkoragwo ĩgĩkuĩte ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkũrĩhia magoti. Kuma mũthenya wa rũciũ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa taũni Nyamakĩma na arĩa angĩ magĩkoragwo makĩgĩra mĩrigo maroiga nĩ magakorwo makĩhinga wĩra matinde magomete, tondũ wa igoti rĩrongereirwo na ciringi hakuhĩ mirioni 1 kũrĩa container ya fiti 40 ĩrongererwo igoti kuma 2.5 million ĩrathiĩ nginyagia ciringi mirioni 3.2. Hihi Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ makaya ma aonjoria itũ arĩa marehaga indo kuma na nja wa bũrũri nĩ mũmamũkĩrĩte na mũmoete na njĩra ĩhana atĩa? Thank you mũno. Na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ igoti nĩ rĩongereirwo rĩa containers iria cirauma nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũkinyĩire bunge itũ na ũgakinyĩra committee itũ ya finance and national planning, na wiki ĩno ĩroka twĩna ndereti na minister witũ wa kĩgĩna na Commissioner General wa KRA tukiria guthuthuria kurania niki gitumite mongerere igoti riu. But on kinya to the substance of the matter, to ginya urihe igoti riu that minimum required amount ya container regular thini wa bũrũri, as long as wina kindu gitagwo certificate of origin no ga prove ati indo iria urarehe ni worth x amount na no wari hakigena kiria kiagirire kia kindu gitagwo import duty kana okorwo hena excess duty agirwo kurihwo, then you don't have to pay that minimum. However, kuligana na communication iria ikoretwe igikwo kuri most of our traders na most of especially to aggregators ni rĩngĩ ugetha mũrigo Japan, ugetha US, ugetha kuria kungi
ugacokanĩrĩria ugacoka ũkarehe, that has become an issue. Na reke njuge nĩ ũndũ tũmũkĩte ta committee of finance and national planning, na next week twina discussion na kana twina mũcemanio na commissioner general wa KRA, na by the time tũracoka kuma recess, tũrambirie recess mũthenya wa mũthĩ, nĩ ngakorwo ndĩna a better answer. Now we will make sure that we protect taxpayers. Yes. Tondũ ona tukire ku support local manufacturers, also important to realize that kuri do nyingi muno ona tungenda guthondeka guku gwitu itathondeka guku gwitu. Yes. Na kuri biashara nyingi muno cirirayaga na importation, and it's very important that we don't kill those particular business. So yes, no ni we andu cio ni marariha. Ndonire mweshimwa, ndonire mundu mwa witagwo Nyokabi wa kuria Nyamakima. Na rahojetwo ni Inoro TV. Akiuga effective 21st of August. Ni makwambĩrĩria kũrĩha rĩu nĩ gũcokerio megũcokerio kana what will happen from 2.5 to 3.2? It's a policy decision, and you know, Jeff, I don't sit on the other side, yeah, executive. Okay. I'm on this other side, yeah, policy. And I talk because it's a complaint that has been raised by genuine Ado Aremo Tawera Nyamakimana Korea Kogi. Now we have taken it up. So if you have the same discussion in the next 7 days, I'll have a better answer. So I am not the implementing agency, but it's something that we are closely following up. Now, as I said, next week to our discussion, na Ado KRA to make sure that we address that particular matter. Yes. On Adosho Nyamakimana Tokumeta, Moke Mature, so that Tokoro to a solution yeah, this particular matter. Maundu maya mweshimu walimu mahitukagira kutondo wa riri ninyonaga ona nidanoka mbere ya kamiti yaku maita maigana mere maundu ma content na ki maundu maya mahitukagira kutondo tuiguaga andu aitu makirira makauga ehe mweshimu akuria wa Kimani areretwo na maundu maya ma biashara kai matamenyaga abunge itu agikuyo niki gituma muhitukie maundu maya ma kuhinyiririo hauria biashara itu? Jeff, discussion ya taru tuge the particular matter orizete yao ugerwa kwa kigena ya 2.2 to 3.2 million ya containers ti decision ya bunge. It is an administrative decision ya Kenya Revenue Authority. Na kogwo ti ati undu hitukitio ni committee ya finance kana undu hitukitio ni bunge. So it's an administrative issue ya Kenya. That's why it said because now is an issue under my committee. In the next 7 days, if we repeat the same conversation, to gigana direct ya the same discussion next week on Thursday, they work okay when they give it next week on Thursday, they can give an answer because I do not work with KRA. Now that the issue has been raised by the public, to in a discussion like KRA next week, tuete Adosho Nyamakimana ariagi marehema tetima, and then we make a resolution. But kugerwa kwa igoti riu tibuge hitukitie ni horo, it is an administrative issue ya kode Kenya Revenue Authority. Okay. Hi tondu kiumia kimwe no ihinda we kwi mundu wina kamurigo gake poti-ini gagiuka ri would you assure ati ni hekuonekana solution kana I want to guarantee you tondu ndo makiuga inywe mwathi ni kuraba stamp kuria bunge? You know, sometimes namtuka very unfair kurithi. The two times that Jeff was appeared before by committee, maundu maria atetagira, he can assure us to decide, we made a decision area ya supportagi uria augire. Na in our report maundu maria Jeff okiria kiuga, I don't think it is right to go tax content creators. I don't think it is right to do this. We agreed with him that to make that resolution. So it is not fair kugati buge is a rubber stamp. We have made decisions not once, not twice, maita maigimono area side gina mu Kenya na toka disagree. Ogorora my report ya finance bill ya 2026 for example, out of around 54 clauses, it is very controversial na area akenya maregire. I am on the record on the floor giuga na jokere weda wire, I disagree, the committee disagreed with the National Treasury, we disagreed with the National Treasury, we object to this, and nakogo we on record hemo do make mokete turaregana na executive because after kuthikiria matata mambi from public participation tokona this is not the right way to go, and we have made that decision. Nakogo I can assure our traders on horoshi wa containers kana those fees, we'll get to the matter of it and we make sure we make the best decisions for both Kenyans na make sure to support the economy. Okay. Haya, Moro.
Riu ri tutanathie moro mweshimwa we kamiti ino yaku niwe kuaga mburi tatha no horo wigi securitization kuma hari fuel levy horo wigi igoti ria nyumba ona toro cia barabara iria turakirwo tariu turagiakirwo barabara kuma harironi ya guthio kuria tuhetuke gwitu moro tuthio ginyagia Mau Summit. Mweshimwa horo wigi securitization ati thirikari ikoya ngombo na igoti riria rikungania korwo ni horo wigie fuel levy horo uyu hetukagira ha tondu mukenya wa kawaida wa muthikiriria neroiga hihi magoti maya gukorwo mari muhinga munene muno. Actually ugithikiriria tari mweshimwa Ndindi Nyoro na ri chair wa budget hau kabere we uri chairman wa kuria finance oigaga ni njira ingi ya gukomba na njira cia Google. Do you agree mweshimwa? Utanacokia kiuria kiu mweshimwa ri gwenda rore andu marahandu kaundu karandikitwo securitization of housing, road maintenance nicio ikoretwo cie latest debt avenue. Ona gatheti uturanoga ira irauga atiriri the hidden debts Ruto doesn't want you to know kauni karari ka mbere. Tugithi na mbere ri ona kugikorwo ni thirikari njeru iguka ri maundu ma affordable housing project na kinaki no tugathi na mbere na maundu macio kuriha magoti macio. Tariu nguonaga umuthi ningi ni twatumaka ngi haha grupu-ini Crafty Financials trapping Kenya into massive avoidable debt. Kwetaka kumuongerera icio nigetha akihariria anja yake amehariria wega. Yes. Ekatobie na atiriri Jeff na Muhem. The reality ya our finances haria turi kigena kiria tu mukagira kia magoti because the way to finance development ni either magoti kana tokobe. Haya kuma shiringi 10 iria turogotaga ta igoti shiringi 7 cithiaga kuriha thire 7 out of 10 shillings that we receive in terms of our taxes cithiaga to debt repayment. Out of this 7 shillings 3.8 shiringi 3 na the 80 cithia to interest. 3.2 cithia to principal. So let us agree ona tutana abilia na kugate securitization kana ngombo ria twena ri shiringi ria 7 turogotaga ta magoti cithia kuriha mathire maria moetwo since independence kuma thirikari ya Jomo Kenyatta nginya thirikari ya Moi nginya thirikari ya Moi Kibaki nginya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Haya kogo 7 out of 10 kogo shatiga shiringi 3 shiringi 3 ri nicio turenda ciake barabara ciake mathukuru ciake mathibitari cirihe mishara na cirihe development. So we are at a very bad position financially. You get from that alone. Haya number 2 re kiura kiuru ya securitization kana tolling. I'll give an example. Farafara no twakirwo ta ruteno ya expressway iria aige aitu tuthagira ri how has it solved our transportation issues? Okora atiriri rimwe no koraga ringi expressway iguru ri rimwe kwina jam gukirathi tondu ithuothe tũrĩre igũrũ twathi gukia aire saracia tuya bungeri tugathi gukwamira hau. But what does it done to our transportation system? It has eased uria urariha na uria utarariha ni izenite traffic ni wa Mombasa Road for example. Na koguo horo wa tolling ri is a very efficient and effective way ya gwaka barabara tutekuongerera mathiri na tutakuongerera magoti because the other solution we have na rimwe njugaga taru kwa muhano hari muthuri mwata wakwa uikaraga Kagio Kirinyaga. He's in one of the CEOs in some of these banks in Nairobi. Aikaraga Kagio okaga Nairobi Westlands o muthenya ithui andu tumana okorogoro ri ndungikara na Ivasha ndungikara na Ikuru na ukage kiroko inoro no kainuka hwaini. It's not possible. It is not possible. Almost the same distance ya mundu ikaraga Nyeri o mundu ikaraga Kirugwe. So kogo andu aria tumite mwena ucio turuga atiriri barabara itu ya Rironi Summit we want it built. Agikorwo hi ni turirihaga kigina kia ciringi kigana rimwe kana whatever it amount it is niguo nyinuke mucii teneri kana niguo nginya moro na ngaro kainoro rucio ri then so be it. Haya ogota securitization yatorari horo what has it done?
Ũgĩthiĩ haha ĩna Ngata Road. Yes. Ũrore stadium ĩtagwo Talanta. Yakĩtwo na securitization ya mbeca ciĩtagwo cia kĩrĩa cia stadium. Ũngĩrora what that amount of money has done in the time that fund has existed. Kuma rĩrĩa kĩgĩna kĩu kĩambĩrĩirio. Onaga stadium kamwe ga gĩcagi ndĩrĩ yaka. Na koguo if it is possible to utilize that fund to achieve kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota ku achieve in the next 10 or 20 years tũtekuongerera magoti, then it is a good financial decision. Haya, mheshimiwa securitization wahutia no niturendia our own assets, tukendia Safaricom, tukendia Kenya Pipeline, na no nyende hiyo twire atiriri katugũgetha mbeca nginya kutondu nitwendia our own assets, nitweka securitization ya maundu macio mothe, housing ga toro gana ki katugũkendia indo ciothe nginya bũrũri ũgĩthire. Reka tũrĩkane atiriri, reka ngũcokere twambĩrĩirie. Kuririkani out of ciringi 10 iria twamũkagĩra as our taxes. Yes. 7 cirathiĩ kũrĩ mathirĩ. Na mathirĩ macio ti thirikari no yoete, nĩ mathirĩ marĩa moetwo since independence. Yes. Cigatikara ciringi 3. Ciringi 3 itingĩrĩha mathomo na ciĩke barabara na ciĩke thitima. Yes. So we must find another way ya ku make sure nitwa finance development. Na development we not wait for us. For example, the issue of our airport. Ogirora, we are competing with other destinations, tourists. The moment mugeni oka afa garaini for 2-3 hours in our airport, atanatuika ati ne kugira fururiyo. Ashoka athi ekare jamu-ini mathaa 3 matano niguo athie kuona Lake Naivasha. That visitor will not come again. No an alternative ya guthi Tanzania, an alternative ya guthi any other destination in the world. So nitucereirwo in terms of development. But you have asked a very good question. Twedia asset hizi citori, nitwedia Safaricom, you're right. Nitwedia Kenya Pipeline, yes. Where does this money go? So that is why we have created 2 very critical funds. Ya bare area to infrastructure fund. Tukugatiriri proceeds hizi cia privatization ile. Unlike in the past, todo Safaricom tiedi yabriria kwedio. We just sold 15% stake at that time. Safaricom was 100% owned by Kenya. I think it was during Mwai Kibaki's time. We sold a stake then. Bisho twedi cia Safaricom ri cia thireko. We cannot account. Todo cia thireko consolidated fund igethi kuriha mishahara, igethi kuriha mathiri. So we cannot tutiganalia kindu kiria tuge tuonire ria twedirie Safaricom ria mbere. Ria twedirie Kengen ria mbere, and all those other privatizations we have done in the past. Yes. We cannot show. That's why we have 2 very critical funds. Ya mbere ni infrastructure fund. Na infrastructure fund go through gatiriri pesa process cia privatization ke cithi thini wa kigina kire giwika undu turona. Yes. Kwa muhano through airport itu. And I can tell you for a fact through the process cia election na kandidacia cia Kenya Pipeline na Safaricom ni seed capital area thini wa infrastructure fund thaici. Now that infrastructure fund, the interest that we are going to get, interest tu kuona kuma kigina kiu in the first 1 year is 400 billion. So that 400 billion ni kuigana guthondeka airport na guthondeka other infrastructures. Number 2, turakirite kigena kigitagwo sovereign wealth fund. Sovereign wealth fund. Tugatiriri mbeca icio cikuonekana from our minerals kwa muhano, because twathie tweja maguta maguta mathi kuonekana Turukana, Gold ironekana githina kuria kungi. Part of the sales proceeds cia that minerals she go into sovereign wealth fund, na she go to create an intergenerational saving. Ati ciana ciakwa na ciana ciaku riria cigakora ri nikerwo atiriri maguta maria monekanire Turukana 2026 medially a percentage of that went to sovereign wealth fund. So basically go to the next generation. So this administration, they are not being reckless. Unlike in the past. Ile tugiuga mbeca cia ndirio Safaricom, tondũ Safaricom ya biria kwendio, ile ciekiro privatization ya uchumi na aria angi tutiwe niki ciekire. But now this time around, they are going to 2 critical funds, infrastructure fund na sovereign wealth fund for the next generation. Okay. Mheshimiwa
nĩ ũndũ wa faida ya mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria rĩ, wauga nĩ mabũrũri wĩna thĩna na wĩna mũrigo wa thirĩ, but on the other hand hena ũhoro wĩgiĩ wastage in such a way atĩ ũkoraga mbeca iria nyingĩ iria mũkenya athiginagĩra akarĩha igoti, arĩa me thirikari-inĩ ta rĩu no iguaga akorwo nĩ State House ĩraheo budget ya ciringi bilioni 17 ĩrĩga kuongererwo budget, na wakora budget yayo ĩrathiĩ harĩ recurrent na kuhost ageni na maũndũ mangĩ ta macio. Ta rĩu nĩ tuonaga delegations moka ũkaigua nĩ maheirwo 10,000 5,000 mainũkia. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ wastage weta mũmbunge na nĩnyuĩ mũkĩ oversightaga rĩ, mũkũrora na njĩra ĩrĩkũ? One, kĩũria gĩa kerĩ mheshimiwa, hena ũhoro wĩgiĩ treasury bills and bonds. Akenya niĩ na we na Jeff na arĩa angĩ nĩ tũrengagwo mbeca cia igoti rĩa gwaka nyũmba, housing levy. Mbeca ciothe ciaingĩra kũrĩa gwa consolidated fund ũkaigua nĩ cioywo, ingĩ nĩ ciaigwo treasury bills na board, igathondeka baita ya mbeca ingĩ mabilioni irĩagwo no. Thank you muno Muhia. First of all, it is not factual that Biashara housing levy is the consolidated fund. Biashara housing levy is the housing levy fund. Haya, na gĩtũmi kĩrĩa ciakoretwo nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa T-bill na T-bonds, it's for one reason. Kĩgĩna kĩu rĩrĩa kĩambĩrĩria kũrogotwo rĩ, na rĩrĩa nyũmba icio ciambĩrĩria gwakwo rĩ, the rate ya absorption ya mbeca icio yarĩ a bit low for this reason. Nyũmba icio cingĩgakwo cirĩke rĩ, it will take at least a year. Na koguo rĩ, in the wisdom mbeca ici handũ hacikare auguo rĩ, it was a wise decision reke cikorwo nĩ iraciarana na mbeca icio nyongerere yo rĩ kana interest iyo yaciarĩ thĩinĩ wa housing fund rĩ, itiathire kũrĩ mũhuko wa mũndũ kana itiathire kũndũ kũngĩ, they went to the housing fund. That is a fact. Haya, ũhoro wa wastage, I want to agree that especially nĩ ũndũ wa katiba itu ĩrĩa twahĩtũkia 2010 rĩ, in a lot of duplication. Tondũ kwa mũhano njugaga atĩrĩrĩ, how many ministers of water do we have in this country? Twĩna minister wa Mount Kenya East, Muga. But we have another 47 ministers in our counties. Na koguo the design of a new constitution na hefata hii at some point tuchoke turore in a very comprehensive way these wastages. Most of them have been created by our constitution. Here fitagwa ya ombudsman nĩ mamũkagĩra mbeca cia recurrent na development. Haya, nĩ kũrĩ commission itagwo commission of revenue allocation, nĩ kũrĩ control of budget. There are so many independent commissions that are mandated by our constitution and they must be funded. Na koguo, even as we look at all these wastages, I think it is important 15 years after our new constitution to audit katiba yetu. Do we need all these things that we passed in our constitution? Do we need 47 counties? Do we need 47? No, taru yari. Dakwera twina muga minister wa mai, twina age 47 metago CCs amai across the country, na tugie na CEO age 47 amai, na andũ aya othe ri maroka na mushara, maroka na dereva, maroka na security, maroka na so I think it is important to have a broader picture of auditing our constitution 15 years after. Do we really need all this that we pass? Do we need Nairobi County government? Agikoro, every administration we have had since devolution. Yabare ya Kidero, it seemed to work a bit during Kidero's time. After that, Sonko akiniana kwa NMS. Recently, Troni now even now current governor Aranian some of the functions to national government. In that case, then do we really need Nairobi County government, or should Nairobi County be part of the national government? So these are questions that we need at some point to get ready. What is the cost of our constitution? No mheshimiwa ndo na address kiuria giakwa. Tariu State House ri ando moragia 17 billion from below madathi na kundu kwa mulungula ko na traveling taruto igwa professor arahuthira milioni 1 o muthenya gukombora ndege 8 guthie
Mheshimiwa. Again ugo tugane atiriri taru kwa muhano riria turagia hende ya President Uhuru for example nituragia atiriri tutiramuona haya na koguo thini wa leadership people don't just want development adu matinda kuona farafara peke yake andu amwe ingi kana wiki imwe itathiite mucini majuragia atiriri kawathire ku orire taru no muthe maroria atiriri ndikio reka inoro nduka twarie mucii nikio tano ka function so maundu macio mothe the nature of our politics unfortunately so ni ati matinda kuona professor tu ari office akiruta wira ni maenda kuona ni athire Tharaka Nithi ni athire function moro ni athire ingi Kithumo ni athire kuria kungi na niguo ahote kuthie movement uguo niguo explain government agenda he must travel but there could be a better way of money that but the politics of our country ado matiendaga tu farafara yako marenda ukilaunch korwo hau na federal umereru ni twambiria gwaka ikinya gatagati we expect uriki and that is nareke gwire if you don't do that maku no kira farafara tutage twakuona ogo to gataru thai siginya taru no visibility and visibility ours visibility unfortunately so igi kara da kwira ona manyo ne bunge geria na mage kunyona function yao gicagi mekwe mheshimiwa ne ule Nairobi riu ri he maundu mere nigetha turithie gucintugo extended ndaka cigana ona ithaini ria ithatu no ndenda gå compare maundu meri Talanta Stadium yari yako na 35 billion yacokire kia babatio nginya 45.85 billion ihoro wama farafara ya mauthi mitire yari yako na a certain amount of money besha icio ri igicoka ikia babatira riu ri nituiguaga he besha ciarihirwo kambuni ya Faraja ciringi anga bilioni 7 ithetiguo 7 billion yari yake farafara ya yo yarironi na ikuru igurihwo hathara haya number 2 ri hari kambuni etagwo Safaricom yo watwira turigite kwirwo atiri andu aria mohagire maundu ma kibiashara wewe mundu wa mathafu ati thutha wa thirikari gukorwo iregete kuigwa ndegwire tu atiriri technical advice ni ma undervaluire share ya Safaricom uguo ri magithia hathara ya between 14.3 billion if I'm not wrong to 16 billion riu ri iyo tio wastage mheshimiwa why niki kigituma turihe goro niki kigituma tuthie hathara na nyu murauga mutire na wastage ati ni hatire besha irora reke twambie na farafara ya Rironi Mau Summit farafara ya Rironi Mau Summit the first contract by the Finnish it was supposed to be by the Finnish government ire yakirwo during the reign of the former president yari ya kuma Rironi guthie Mau Summit the new contract and I can say that without fear of contradiction to farafara ya kuma Rironi guthie Mau Summit ni ira include expansion ya farafara ya kuma haha Gitaru kumira Mai Mahiu so it is more additional works number 2 lanes icio uria ciathiaga ri most of our towns ogera town ta Girigiri center ta Kikope ni cingiakuire tondu farafara yo yathiigere iguru na koguo ndiari na lanes cia kugera cia guserve andu a Girigiri town na andu a Kikope so that means that wogera scope ri farafara taraka go yakuma yakuma Gitaru Limuru kuma Limuru guthie Mai Mahiu ri na ni atuika ni gwako na nona farafara uria ikoragwo ina meteri of course the contract price would go up haya Talanta Stadium turahuthira private equity private equity kugatiriri handu ha gukorwo ni ithu turakomba ri we are telling an investor uka wake stadium ino besha iria tondu andu magithi kuona mubira nake tondu ni tura host AFCON in the next few months ri tondu andu manire ya kuingira stadium iyo ri ukeriha na besha iria andu acio maringiraga magekate makaria makiingira of course mundu ucio ni agweterera kugena return on the investment certainly
the cost will go up. Mm. Tondu gutire mundu ngitikira kurehe mbeca ciake ake stadium na acoke eterere for the next maybe 15 or 20 years niguo acokie mbia ciake na ego charge interest. So the increase in the cost these infrastructure projects ni tondu when you use private equity wathi wa uthira mbia cia mundu gutire mundu ngitikira kuthira mbia ciake on a project acoke age ku charge interest on it, and that is why the cost has slightly pulled up. But I can confirm all the independent valuations that has been done tarukirora ginya taru investment ya farafara no ya Rironi Mau Summit, one of the investors ni NSSF na others no ginya magika for NSSF is a pension fund, another pension fund actually. Yes. Pension fund no ginya magika actuarial analysis niguo mamenye whether that is worth the investment. So I want to guarantee you there has not been wastage of public funds on especially those two projects. Na nige the extra cost we are paying ni tondu investors yuri no ginya agetikira no ginya agirwo interest on the investment niguo eterere gwacokia mbia ciake. Very good. Tobetikiria hanini muthikiriria tuthomerwo maria tuhariririo ikihanda wega thaa 3 rucini twina mubunge wa kuria Molo Kuria Kimani toba kumuria ciuria cia kibururi tondu agikaraga kamiti-ini ya maundu ma finance uguo na ndona ciuria icio nire tukwandikirwo guku 22989 na iria ingi turagikite ma research na turicoka turimuria cia kuria kwa Molo uria kurathi na mbere. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra na maria tugukorwo tugikurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 cia rucini guku mucii wa Utugi no Tana ni ati arumiriri Rigathi wa Gachagua riu maroiga thirikari ni kuhumuka na igie na ihinda ihuthu thutha wake kumagara guthie Amerika kwa ihinda ria matuku 50. Ni ukuigwa uhoro wigie ngero cia wici makanitha-ini kwihiriria kuria mwena wa Moro hamwe na kure Soi, nao aciari ni marakaira thirikari iguru rigie rugamiriria mathukuru mamwe ma secondary ma muingi kuongerera marihi na njira cia Google. Mohoro maya hamwe na mangi maingi ni thutha wa ndagika 5 o guku mucii wa Utugi no Tana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Ne thaa 3 itigaritie ndagika 3 ndina kiuria kimurenda kuria mheshimiwa. Right. Ndirenda kumuria atiriri makoretwo makionekana mĩcemanio-inĩ makiuga president athurwo itena rĩa keri 2 term. Gutire mubunge nie njiguaga kuma kuria gwitu Yes. akiuga nie ngathurwo ni tondu wa ABCD. Matindaga o magitwira horo wa 2 term na mbwekse na ni twari na kariko Uhuru 10 yes Ruto 10. Mheshimiwa tari wendire ukira andu akwa kumaga guthure kai urenda William kwa utarenda gucoka giti 2027 muthuri. Ithuĩ mwatara organization 3. Oh, kwa wewe season 3. In fact, I'm very careful ngiuga 2 term. Tondota kuga 2 term. Irekira. Tunidiraga andu akwa. Zangu ni 3. Zangu season 3. And we say that for a reason. I can read Gachagua 2017. Power connectivity Moro yari at 17%. Okay. Thaishi to as at statistics here this week we are at 74%. Hai. Kuma 17% to 74%. Factual kana cia kuga tondu guru kwa Number 2 we agreed farafara cito ciothe cia kuingira ri. Yes. Twatura tutindikaga bunda.
tukiuga now we must make sure that our roads are passable. And I can tell you for a fact barabara ya kuma Warubaga guthie Ndimu kumira Mukinyai kumira Chachang'wan itadi guthie Sagaitimu no uthie Sagaitimu na Tari no kinyota na Ndoro kwina rami muthondekete biũ kana ni kabro icio ni maram maram. However Turi Chandera Road to advertise it mara wekera rami for the first time andu Kasarani Kasarani ya Warubaga marithiaga tauni na Tari ni rami turekera contractor on site kuma tu house ethi umere Mathuki ethi Gukiogu icoke kumera hau DB andu a Moro Kenyatta kuma hau cukuru ya Njenga Karume kumera Githĩnjĩro guthiguka hau Kenyatta guthi 20 acres gucokerwo kumera haria kanitha wa Gathoreki kumera igotini ugu barabara ĩyo nĩ turekera rami tucoke tumera hau posta tumera haria Family Bank tucokere haria ha Dr. Kamunge na thutha tumera posta barabara icio cina contractor ni irekero rami. That is a fact. Mashukuru maitu tugire shukuru wa secondary utari na rabu shukuru wa primary. So 100% of their Matumaini integrated ina ginya Kabro shukuru wa the Chachang'wan wa the shukuru ta Kapsorok the same wa shukuru ta St. James the same. In fact through the marakoro mena a difficult time turushana shirauga kirathi shukuru kina tairo na mucie guturi na tile ruma koria ruri ndike shukuru kirathi gikiri kiega ugwa aciari marenda guthambira shukuru we mweshimwa boholdo gwo twacokereria ri tukorwo na tha ithatũ gwo nginya turikiririe utwire maundu mau ma Moro horo cio wa thitima horo cio wa barabara noguo ndakwira andu aingi kure ru marauga mundu wothe uranyita thirikari mbaru ni kuinuka agahu fagia ni ugutwira uri urauga na wakigwa thikũ 50 ni ugukorwo wina in peace. Thaa ithatũ itigitie ndagĩka na thaa ithatũ ni cia rũcinĩ mathaa ma rũcinĩ makoragwo me ma mĩhang'o mĩingĩ hihi mũndũ akĩenda gũthiĩ mũcemanio kĩwanja kĩa ndege kana kũrĩkĩrĩria wĩra enaguo na rĩmwe mĩthiĩre nĩ ĩritũhaga mũndũ kana ĩkaritũhĩra mũndũ makĩria no rĩu wega nĩ kũhũthĩire mĩthiĩre yaku amu ũrĩbataraga o gwĩtia ngari ũrĩ harĩa ũrĩ ĩgũtware harĩa ũrenda. Download Wigo o rĩu ũmũthĩ na ũhote gũkorwo ũkĩhũthia mĩthiĩre yaku. Tugaga when it matters we go. Wenda gushare we go. Wenda guthii thukuru we go. Thaa ithatũ rũcinĩ nkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua maroiga thirikari nĩ gũkorwo na ihinda ihũthũ na ihũmũke thutha wake gũthiĩ Amerika icera rĩa thikũ 50. Arwaru nĩ manyamarĩkĩte kũigana kũrĩa Naikuru kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na ũrĩa ũcũnĩirie gũkinya matukũ 40 na aciari marahinyĩrĩria thirikari ĩmũrĩke mathukuru marĩa mongereire bithi na njĩra cia ngungo. Mwanasiasa asikutumie, asikununue na baadaye mwenye atakufa ni wewe, si mwanasiasa ndiye atakufa. Ujue maisha ni yako, ujue maisha si ya mwanasiasa. Fanya kazi yako, usikubali mwanasiasa yeyote akununue. Ile kitu nataka nimwambie Rigathi Gachagua, sisi mpango wa kuiba kura hatuna, lakini wa kupiga kura tunao. No hoe IBC yuke clearly iguru ria ndeto yo yerethe kana kwina maundu magakorwo me ma kuiya kura. Mundu waku ati Musa yoka handu guthetha uu to kuga wega tondu wa riri uyu no wira tori ungi na riu service ukite hakuhi niguo undura wa bata muno. Aciari maundu maria mara face nginya ni maraigua tu marwarite view tondu arimu matwikite riu ciana ciatwikire riu ni biashara ukaigua mwana ni arerwo athie na mbeca extra.
Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩria ũteti-inĩ na arũmĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu maroiga thirikari nĩ gũkorwo ĩrĩ na ihinda ihũthũ na ihũmũka inene thutha wake kuoha thabarĩ ya makĩria ma thikũ 50 erekeire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Rigathĩ arohire thabarĩ hwaĩ akiuga egũkorwo akĩaranĩria na mũingĩ hamwe na arũmĩrĩri kana Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio agĩthugundaga mĩbango yake ya kĩũteti. Ĩndĩ matũũra-inĩ a Kenya nĩ morĩtie atongoria arunake mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro mathiĩ na mbere gũtindĩka thirikari ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩra mĩcemanio mĩkawa-inĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kwa thikũ 50 mũingĩ matũũra-inĩ ũtegũkorwo ũkĩona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua tondũ akoretwo ũkĩmuona thutha wa gũkorwo nĩ athiĩte mwena wa Amerika. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ arakorirwo akiuga nĩ gũkorwo arĩ na kamweke ga gũkorwo akĩburũka o vamwe na kuona na atongoria kĩama kĩa DCP marĩa makoragwo mwena wa Amerika. Spend some quality time with my wife. I have not had the opportunity to spend some quality time with her. From there, I'll be going to Spokane. I'll go to Dallas. I'll go to Kansas. I'll go to Oregon. I'll go to Boston and many other places to engage the people of Kenya. No arũmĩrĩri yake gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ciira nyingĩ kana mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũkĩhota kũng'ethanĩra na thirikari kwa thikũ icio 50 tũrĩa arakoretwo akĩng'ethanĩra nayo. Ũndũ nĩ tuonaga rĩrĩa athi atongoria ma alternative government matiaragia, matithiaga mĩcemanio, matũraga mĩcemanio ya board room kũnyua cai atĩ na kũbanga no gatuĩka president. Koguo siasa nĩ gũthiĩ na mbere nake Methu nĩ atigĩrwo kĩrĩma athiĩ na mbere na kũnyitania kĩrĩma. Opposition ĩrĩ okuo na nĩ nyendaga andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ. Nĩguo agĩũka opposition akora mũingĩ wa Kenya we opposition. Na intelligence iguru na nitukenaga nĩ ũndũ ũcu nĩ ũndũ thĩinĩ wa Kenya nĩ twendaga andũ ogĩ na andũ mararora mbere. Angira makĩria mwena wa Kirinyaga nĩ mamũthingatĩte arĩ mwena wa Amerika akorwo agĩthikĩrĩria mwena wa Kirinyaga kũringana ũrĩa arakorirwo akĩigua rĩrĩa akoretwo acerete mũthia-inĩ wa kiumia na kũrĩa kũrakoretwo kwĩna mbũkĩrĩra nene. Ũkĩmenya netiwaka ya bũrũri undi acokia arigwo no netiwaka ya Kirinyaga na Gĩcũgũ atũretagĩre andũ. Kaunti ya Kirinyaga ĩtiragayo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũroka kuoya gĩtĩ ebangĩte. Mwananchi wa Kirinyaga na wa Mwea na wa kũrĩa kũngĩthia Gĩcũgũ nĩguo gũthura mũndũ ũrĩa ũkuonagĩrĩire. Ona athiĩ na kũrĩa mũrĩma ikare akĩaragia gĩcigicaga ground na tũmũrio na kuwara cikica nĩ arokire Kirinyaga na nĩ arĩigirwo ũrĩa andũ ba Kirinyaga maruga. Ona kana cikica ground one bara mwananchi wa Kirinyaga arenda tũtirarĩrĩria mũno gũkũngĩ Kirinyaga barĩa arenda nĩgetha tũthikagie thirikari njũrute ĩrĩa ĩrarĩ kuthi rĩtarĩ through bara twandĩkĩtĩrwo mũndũ tũgĩthura andũ arĩa matagĩrĩire kwa woka Kirinyaga ndũgatũretere mũndũ wa kerĩ kĩama kĩa DCP nĩ gitũ tunde te nduka ya mũndũ takorwo nĩ nduka ya mũndũ mangĩaigire gĩgũciki kĩao mendagie marĩ andũ athatũ rĩu tũkenda kuga atĩrĩrĩ Kirinyaga tũtikareterwe mũndũ kandu matue matua na ngoro yao kũria atĩrĩ former deputy president Kirinyaga twakũbĩtĩrie na andũ ũtũringĩrĩrie mũndũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre kũrĩa ũteti gĩthomo-inĩ na aciari nĩ makaire thirikari igũrũ rĩa ũrũgamĩrĩri kana arũgamĩrĩria mathukuru ma secondary amwe arĩa marongerera marĩhi ma bithi na njĩra cia ngungo arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte maratũngwo nĩ kĩmako magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ thutha wa gũkorwo kũrĩ na marĩhi mahithanie. Makaire thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa gĩthomo Migos Ogamba gũtigĩrĩra gũtirĩ marĩhi ma igũrũ marakuithio mũciari mũgarũ na watho. Ũyũ nĩ mwandĩki witũ Aini-inĩ wa Kamũkwa agĩtarĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ nĩ ngwaria njuge atĩ aciari maũndũ marĩa maraface nginya nĩ maraigua tu marwarĩte biũ tondũ arimũ matuĩkĩte rĩu ciana ciatuĩkire rĩu nĩ biacara ũkaigua mwana nĩ arerwo athiĩ na mbeca extra. Mwanya na thogora wa igũrũ wa gĩthomo no rĩo thiĩte na mbere na kũgũmĩra aciari. Marĩhi manyongerera mathukuru-inĩ mamwe ingĩ mathiĩte na mbere ona kũmaritũhĩra makĩria ũhithũria wa ũthuthuria wa ũhũthĩri wa kĩgĩna mathukuru-inĩ ma mũingĩ wa ica ikuhĩ ũkĩonania ũrĩa aciari maratindĩkĩrĩrio kũrĩha marĩhi mangĩ igũrũ wa marĩa mathirĩirwo kana gwĩtĩkĩrio nĩ ministry ya gĩthomo. Mwandĩki kĩama-inĩ kĩa arutani a mathukuru ma secondary Kuppet rũhonge-inĩ rwa Bungoma Augustine Luketelo akiuga nĩ harĩ na bata mathukuru kuongererwo kĩgĩna nĩgetha kũhũthahũthĩria aciari mũrigo ũyũ. We expected more and we expected more because the burden that is going to be towards the schools now, particularly the principal
principals is going to be so big. Monica Gicumwa nyumite Gando Ward maita maingĩ aciari ona merwo hena mbia ciretio no merirwo rimedio no mathire merwo ni generator no merirwo ni school bus but behind it gutire maundu ta mau makoragwo magikika ringi ona undu kwandikirwo marua to ni maretigira marua mau ona wandikirwo wahota guthie na mukundu uthiuka report. But the fact remains, it is not even school fees. Koguo ri ugakora muciari is so much affected na pressured ni contribute BIC. Uge wake onyetetwo mbaru ni David Karani kuma gikundi-ini kia elimu bora working group na uria ugite hari na bata wa ukorwo na utheri uria kigana kiu kia iguru kirahuthika na kana mathukuru ni mahingitie mitaratara yothe ya ministry ya githomo gukinyaniria marihi macio. Hili ni jambo ambalo linakuja kwa sababu fedha hizi mara mingi kunakuwa na shida ya ukaguzi wa zile hesabu, kwa sababu unapata ni fedha ambazo zalipwa kando. Kwa hivyo unapata wazazi hata wajui wazi hizi fedha zitatumika kivipi na walikujaje kuanza kuweza kufanya hesabu ya kudai zile fedha. Dereti ya githomo kia muthingi ya mwaka wa 2026 na iria iri mbere ya bunge ya bururi ingihituka na gutuika watho, ciari ni makota kumenya uria kigene kia iguru kirahuthika mathukuru-ini maya hamwe na gutindekereria mathukuru kurumirira mitaratara iria iriho ya kiwatho mbere ya gukinyaniria marihi maya. Ili ni pendekezo ambalo linaweza kusaidia na ni pendekezo ambalo linafaa pia kuangaliwa ili lisitumike vibaya, kwa sababu unapata mara mingi wazazi wengi sana wanasema kwamba hawapewi nafasi ya kuweza kuzungumza kwa uwazi. Hadi na mwisho wote ginotara Inoro FM kuma county ya Nairobi ni Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamukwa. Tumurike uhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu na motungata ma ũrigitani nĩ merĩgĩrĩirwo gũtharara ona makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru thutha arigitani arĩa maratigarĩrĩire wĩra-inĩ kũruta mũkana wa kũigamĩra thĩ. Ngwatanĩro ya maabitha kiriniki ĩgĩtongorio nĩ Peterson Wachira yugĩte nĩ mekũhotomia motungata mothe thutha thirikari ya gavana Susan Kĩhĩka kũng'athĩria mĩario ya ũiguithanio. Arigitani makoretwo magomeire wĩra kwa ihinda rĩracũnirie matukũ 40 na gũtiga arwaru magĩetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera arigitani aya Peterson Wachira anĩrĩire gũthiĩ na mbere kwa mũgomo wa arigitani ya gĩkĩro kĩa manathi na clinical officers mũgomo-inĩ ũrĩa ũraingĩra thikũ ya 38 ũmũthĩ. Wachira akiuga kĩama kĩao gĩkoretwo kĩhingũrĩire thirikari ya gavana Susan Kĩhĩka mĩrango ya kwaranĩria gũtuithania ndũgamano ĩndĩ ndeto ĩno ndĩigana kũhinga. We have been waiting the Department of Health in that office of the county secretary and they never availed themselves. We were here on Monday and we were supposed to be concluding today, but the side of the government has decided to absent themselves. And basically we have said that now that they have also decided to go on strike, we as Kenya Union of Clinical Officers, we are also going to withdraw the few clinical officers that we had left to look after the theaters and the critical care areas, the minimum service, so that everybody now can go on strike, because we have realized that they are not taking us serious and they do not take the citizens of Nakuru serious. Aromanĩrĩire na memba kĩama gĩkĩ arigitani aya maugĩte mũthenya wa ira mararĩ magĩe na mũcemanio na maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Ĩndĩ maabitha aya matinekinyia metha-inĩ ya mĩario gũtarĩ na gĩtũmi. Ndeto ĩrĩa arigitani aya maugĩte rĩu mekweheria ona memba ao makĩria ma 50 arĩa maratigĩte thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthararia mĩhang'o yothe ya ũrigitani na ũtungata wao. Our people in Nakuru County are really suffering. They are unable to get services. We have been to Langalanga, we have been to Bondeni. Who is vaccinating our children now that the nurses are not there? And why is it that the county looks unbothered at the face of suffering of its citizens? We must also remind them that we as the people, we are the ones with the power. Nĩ mũgomo ũtigĩte aikari a kaunti ya Naikuru ũgwati-inĩ wa kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ mũkinyanĩru ikĩro thutha wa kĩama gĩkĩ kũhithũria rĩu kaunti ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra arutwo gũtungatĩra arwaru thengia wa arutwo aya gũkorwo marĩ na ciumia 7 tu kuma rĩrĩa matũmirwo mathibitarĩ-inĩ ma Naikuru. We have the issue of having necessary allowances, especially the risk allowance, health risk allowance. We find that our members have not been enumerated well. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti rĩu nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria wa Kĩmani nĩ anĩrĩire atĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri
kiumia gĩũkĩte nĩ ĩgakorwo ĩkĩgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA itemi-inĩ rĩa gũteithũrana makaya ma onjoria arĩa marehaga indo kuma nja ya bũrũri. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa KRA kuongerera marĩhi ma igoti rĩa kũrehe mĩrigo kuma nja ya bũrũri harĩ container ya ũraihu wa fiti 40 ĩrĩa hau kabere ĩrarĩhagio igoti rĩa ciringi mirioni 2.5 hĩndĩ rĩu kuma tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ onjoria mararĩhĩra igoti rĩa ciringi mirioni 3.2. Kuria rauga ikinya rĩrĩ rĩahĩtũkirio nĩ thirikari kũhetũkĩra KRA ĩndĩ ti kũhetũkĩra kũrĩ mbunge. Thank you mũno. Na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ igoti nĩ rĩongereirwo rĩa containers iria cirauma nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũkinyĩire mbunge itũ na ũgakinyĩra committee itũ ya Finance and National Planning, na wiki ĩno ĩroka twĩna ndereti na minister witũ wa kĩgĩna na Commissioner General wa KRA tukĩrĩa gũthuthuria kũrania nĩkĩ gĩtũmĩte mongerere igoti rĩu. But wanataka kinya to the substance of the matter, to nginya ũrĩhe igoti rĩu that minimum required amount ya container regular thĩinĩ wa bũrũri, as long as wĩna kĩndũ gĩtagwo certificate of origin na ũgaprove atĩ indo iria ũrarehe nĩ worth X amount na nĩ warĩha kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa kĩndũ gĩtagwo import duty kana okorwo hena excess duty yagĩrĩirwo kũrĩhwo, then you don't have to pay that minimum. However, kũringana na communication ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo kũrĩ most of our traders na most of especially tuta aggregators nĩ rĩngĩ ũgetha mũrigo Japan, ũgetha US, ũgetha kũrĩa kũngĩ ũgacokanĩrĩria ũgacoka ũkarehe. That has become an issue. Ihinda-inĩ o rĩu no ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gwetha ũteithio wa honge cia andũ kĩũmbe kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩũnganagio harĩ igoti-inĩ rĩa mũingĩ gĩthiaga harĩ kũrĩha mathirĩ kana ngombo. Reke twambie na atĩrĩrĩ, Jeff na Mũhe, the reality ya our finances harĩa tũrĩ, kĩgĩna kĩrĩa tuamũkagĩra kia magoti, because the way to finance development ni either magoti kana tukombe. Haya, kuma ciringi 10 iria tũrogotaga ta igoti, ciringi 7 cithiaga kũrĩha thirĩ. 7 out of 10 shillings that we receive in terms of our taxes cithiaga to debt repayment. Out of these 7 shillings 3.8 shilingi tatu na 8 shithia to interest. 3.2 shithia to principal. So let us agree, wanatutana abilia na kuate securitization kana ngombo yetu nayo ri shilingi iria 7 turogotaga ta magoti cithia kuriha mathirĩ marĩa moetwo since independence, kuma thirikari ya Jomo Kenyatta nginya thirikari ya Moi nginya thirikari ya Moi Kibaki nginya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ndereti na mũmbunge ũcio wa kũrĩa mwena wa Moro nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere thutha wa mohoro maya ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Murang'a na nĩ ũhoro wĩgiĩ aigithia kĩũmbe arĩa mathiĩte na mbere kũhingũra biacara cia nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ yakuo barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Keno. Nĩ wĩra ũrĩa wamũkĩrĩtwo na maoni ngũrani nĩ aikari amwe makiuga kũhingũra mocarĩ barabara-inĩ nene nĩ gũthetha gĩkuo. Joseph Wachira agĩtũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mbere ya kwanjia gwakwo kwa nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Thika, aikari matũra-inĩ maya rĩrĩa makuĩrwo mamathaga motungata ma kũigĩrwo mĩĩrĩ o university-inĩ ya Kenyatta, Thika kana thibitarĩ-inĩ mũnene wa taũni ya Murang'a. No rĩu nyũmba ta ici cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe iria irahingũrwo mĩena ĩno ironeka gũtũmagĩrwo mũno nĩ aikari mĩena ĩno na angĩ nginya kuma kũraihu. Mwena wa Makenjio na gũgĩcũngĩrĩrio gwĩkĩrwo kamera ya kũrora thibindi cia ngari kumana na mũhatĩkano wa arĩa makĩraga bara kũgĩra endwa ao nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena ũyũ. No hihi wanaigua mũndũ akiuga atĩ gwaka mocarĩ handũ na makĩria barabara-inĩ nene nĩ gũthetha mũtino na gĩkuo. Mũndũ akuga atĩ mocarĩ yoka handũ gũthetha kũu to kuga wega tondũ wa rĩrĩ ũyũ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na rĩu service yũkĩte hakuhĩ nĩguo ũndũ wa bata mũno na biashara kama hii
kunakuwa na kazi ya wadhatuku, marash, zote. Kwa hiyo watu wanaweza invest. Nĩ ũndũ ũrĩa Nicholas Kahiũ mũhunjia wa kanitha wa ACK Mũrang'a ya mũhuro akĩrathima mocarĩ kĩũmbe ya uma cirĩa hingũrĩtwo mwena wa Kabati araregana naguo. Hebrews 9 verse 27, the Bible says it is appointed mortals will die once. That's a mindset. Iria andũ othe aikari a matũũra marĩa mothe gũkorwo kwĩ mocarĩ kũndũ yagĩrĩirwo nĩ kũmehera. Ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ no ũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Njoroge Kamau ũkiuga thengia wa kwandĩka andũ mawĩra oho no manyihagĩria Sakai ngarama ya thabarĩ. Magĩcagũra mathomo matigacagũre kothi matangĩhota kwĩigĩra mawĩra mao. Total, they have created job opportunities for more than around 50 to 55 staff. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro ũrĩa ũratukinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Matuko maya tũrĩ harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragũkinyĩra tondũ maingĩ mamo magũkinyagĩra me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigwo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magũkinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inooro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kĩpendereo. Mohoro ma Inooro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inooro rĩ ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makĩaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inooro ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inooro FM uyu nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. We kiburo guko andũ matiagiaka mũno tarora nyũmba terĩ ĩrĩ harĩa ĩrĩa ĩrĩ hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Amũkĩra marĩhi ma nginya ciringi 500 ũtekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa business deal yaku. Kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50% rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa business deal yaku. Patamo popote ulipo. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura, ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha.
Wamwira tucokereirie na mheshimiwa Kuria wa Kimani mathaa ma rucini makoragwo me mambe hang'ome ingi hihi mundu akienda guthie micamanio kiwanja kia ndege kana kurekereria wira enaguo na rimwe mithire ne rituhaga ikamurituhira mundu makiria no ri wina wingo ne hutheirie maundu maku maundu no gafatara kana hihi urafatara o gwitia ngari urio hari ori igutware ginya hari okwenda download wingo urio hari ori uthie mithire yaku no mihuthie na njira njega tondu tugaga when it matters we go. Muthikiriria reke kana ni mwana urenda gutwara cukuru kana handu urenda gukorwo kiroka carania na Wigo na ni gukorwo igigutwara kuria guothe ukwenda gukorwo ugithie. Nitukoretwo tukiaria ndeto cia uria kuhana na uria andu maraigithia na ni haru urenda gukorwo gigutwara kuria gwetagwo PIMC na PIMC ni makuheaga mweke wa gukorwo kigira mugunda kuria mwena wa Mombatha kundu gwetagwo Malindi. Na Malindi ni kwega tondu wona waguthuka kuo nduri na undu ungi otiga gukorwo gibanga andu ramigithagia migunda yao ni koragwo igikiona besha tondu luzaga value ungigira kuria Malindi maundu maku ni mega. Ndumiriri njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited ni makuhete mweke wa kuigithia thiini wa 8 acre plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 no wambiririe kuriha mdogo 50,000 icio ingi urihe kahora mundu ria mwega kana undu ria mwega wigie migunda eno ikoragwo 1 kilometer kuma main road kundu gwetagwo Cheshire Beach kana Mabrui Sand Dunes na kundu ni kwega ungiaka nyumba yaku holiday cottages na no invest ni tondu wa rucio mieke ndioturaga kuo muturire-ini andu aria mena migunda ni moe angikorwo ni ukoragwo na itanya ria kuigithia kuria Malindi kundu ti kungi ni PIMC Global Consult Limited your trusted property partner. Horomakiria 0140999910 0140999910 weda kuigithia kuria gugwitwo PIMC Global Consult Limited. Muthikiriria atiri ndonge ngiuma kou ngwamba kuguthuka kuria gugwitwo Family Bank na no nyende gukurikania ati your preferred bank for biashara tuko imara pamoja. Ni ukoragwo na biashara, ni urenda kugura stoko, ni ukwenda kuriha biro, mieke ni ukaga na no wende gukorwo mundu gukunyitirira na haha niho Family Bank ikoragwo igikunyitirira ni tondu Family Bank ni ikoragwo igitwarithania nawe ikinya gwa ikinya gwakinya na maundu megie biashara within wa biashara ya retail, wholesale, hardware, manufacturing, distribution kana biashara ingi. Fegi ino ya Family Bank ni rakuria biashara yaku na igakorwo igikunengereria besha kana ni working capital, stock financing, LPO financing, invoice discounting. Family Bank ni rakuhe mweke wa gukorwo gikinyuki ikinya riu ringi na nikio turauga Family Bank iko imara na wewe as your preferred bank for biashara. Tuko imara pamoja. Family Bank with you for life. Weda gukorwo ugitwarithia biashara yaku na mbere thie kuria gwa Family Bank wenawe wethaga kuigithia migunda-ini ekeguririkania ati maundu ni mega umane ati kuigithia migunda-ini ni wega ni tondu Malindi ni kundu kwega ni kundu ungiigithia. PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke ucio wa kuigithia 8 acre plot Gongoni Malindi na ni ciringi 249 na wina ciringi 50 na urihe mdogo nginya ukarikia. Undu ria mwega ni ati cie kilomita 1 kuma main road haria Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes na ni kurakora na rate nene muno no wake nyumba yaku ya guikara cottages na no invest ni tondu wa rucio. Andu ramigithite migunda-ini ni moyo huo ni uhoro wa ma wayathi muici 0140999910 PIMC Global Consult Limited your trusted property partner. Ndagika ici ithano kwanja nigetha turithie kwi mugore reke twambe tucokererie na mheshimiwa Kuria wa Kimani tukwaragia cia kuria Moro ukugaga horo wigie thitima horo wigie mai ni maundu mariku mangihotete gukorwo gikinyaniria mheshimiwa. Thank you muno Jeff. In addition to the mission toga turathondeka ndakwira ndacagurwo ndi ta mubunge wa Moro in 2017 thitima ciari only 17%. Yes. They to push it up to around 72%. No horoshi uko joreti mwe wa mucie kwanyu kiambiriria. Yes. Ni daria na muthuri udethagia wira wa mwana wa thitima tagaitha wa njiri kana Rufus na njira thina uria wari gitumi kiria gitumitwo kwanyu kwage thitima ni tondu hari mundu waimanite we leave na ni araugire
riu ni atikira thitima hituke ko within next 1 month to ku make sure ni twagia na mucii kwanyu mwiri twitu wa kuria wa rubaga itura ria haria ndimu tago Wanjiru wa Gosho na ya mucii kwanyu ni gukiritie mita 600 ya thania re transformer kogo uria tuwika ni gwetha ru transformer ingi tukorwo twamikira hau na kogo gucia the next time ndiroka na thini wa shiro ni gakondi na a better report ona wagithi kwanyu gakihinyaga kogo there be light na wagitha bana mai ma shower no njira andu gwitu mambie gwika wiring in 1 month's time mambie ka wiring na Wanjiru ni ajira ati at least niracokia gatho kwa kwina mai to one of the biggest challenges tukoretwo twinayo thini wa itura ria Moro has been the issue of water ni ngithomera cukuru wa Mwangi Mucuki o muthenya kiroko tathia na gifuyo cukuru kia mai tondu first of all kirathi gitu kiari kia floor the kiari ya tiri koguo ni mai ma gwita thi na mai ma kunywa but I want to I'm very happy to report kuri my employers that to in our borehole 68 across the constituency na our priority koretwo first of all our public schools kogo cukuru ndathomagira wa Mwangi Mucuki wina borehole Wetima ina borehole Mukinyai kwina borehole Kamirithu Ndimu ile ntorarikiria kwenja cukuru wa Sokoro primary nituragira cukuru tago Turisurugita primary muthenya wa Saturday ni gathi kwena mifaifu ya distribution ya mai itura ria Mona na Kiambiriria niturejire St Mary's mixed primary school and Roshuni gathi kuigura mai ma Gifuja niturejire mai Gifuja and 67 others across the constituency. Now my ambition is in the next 2 years to make sure that every homestead they know more no kwina tapped water. Ohoro wa mai even if it's vote function I've taken about my responsibility. Itwe Jeff Gwito tokora gukinya na fuda to taga murefu kutiri kwaga fuda and it was so bad no wa fuda gwikati kugwithia mitungiri twakora gukinya mutungi wa shuma mutungi wa steel no wa fuda rushathi cigekati no me andu agikuta Jeff matingenda standard gutari mai they cannot understand gwito ni kuri mai by the way gwito ni kuri fuda na twakuaga mai na mogoteni ni kwa twakuaga no thaici kwi mai thaici ni mai ni mokire me hauja so made sure that across the constituency almost all our public schools thaici we have drilled a borehole na turekira pump ile turekira turamikira ya solar powered pump to one of the challenges we realize ni to regi mai mathia magathondekwo ma community no community ma hand over mai macio makaremo kuma manage no do increased cost ya power cost kogo project ile turekira solar powered pump nego to make sure that one in a cost ya kore adwasho nego makora at least modo na kitchen garden akora na tuthukuma hau ena gitunguru hau it's dignifying the rest. So in terms of power connectivity we have done I repeat more than 67 boreholes. All our public schools that is to make sure that all our secondary schools they have a functional science laboratory. We have done renovation in almost all our schools to make sure ginya shukuru shoshina tairo na tukimathondekera twikira ginya ru kabro thini wa mashukuru maitu so that at least mwana ucio uri urathomera a public school agakorwo ina an equal opportunity ta uria we private school tofauti ya public na private alimu ni the same kagikorwo infrastructure na dignity ya mwana ucio na agithie cukuru na at least akaigwa you know it's a dignified place to learn and we have also partnered with the program that got up to it teno in Nairobi County kogo some of our public schools no matter korea irio shukuru at a very affordable cost so at least mwana ucio gakorwo ni arahota go concentrate thini wake tondu ndugithi guthomithia mwana muhutu so at least mwana akonera hata kuria raji shukuru then at least mwana ucio ni akota go concentrate thini wake so hold that thought oguo nigetha twina maundu meri oro wigi andu ria maranegena magikiugaga inyu ni muranyita baru thirikari maicure cio no nginya uri coke ndungima guko tacicoketie cio na ne aririe uga atiriri SES itire wa east aririo ha ne gutwira horo wa maundu ma east na hari mundu wanjuria atiriri na nguria no wiharirie gucokagia mundu wahetwo kandarathi ya gwa Atlanta Stadium ri ni akurihwo mbeca icio touga 45.8 billion niguo agacoka akarihia kiharo erihe
kaya tamenyete ogwo kiambiriria kiharo kana hindi aramenyire mugure wakaruirwe mwena ore nigetha tuthomere mathako nigetha kuma hau turikie ciuri icio ciothe twakwira cia mweshimwa nigetha tukimurekererie tondu nake riu guku ode karibwe okagacoka agathie mwanake uyu ni wakwanyu mwanake uyu ni wakwanyu aramumenya ararutaga wira kwanyu kuria kaunti kuria kwa muheci edi alamujua sana twende kazi. Netuva wa mathako. Alright, Bamba mwana michezo tuigiri harini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Abitika cia volleyball gitaro kia Africa mwena wa iretu iraigira thiku ya gatatu umuthi. Timu ikihangana na mweke wa ikireka aria knockout kiharuni gia Kasarani Indo Arena. Rushini ruru cia Thainya Uganda na aria matari marate gucanio rona imwe maracemania na timu ya Misiri kana Egypt nayo thaa mugwanja ciehanda kiharuni giki Burkina Faso matugano na Senegal thaa 10 Nigeria marionana na Cameroon na thaa imwe cia hwaini Mali ithake na Kenya Malkia Strikers Ulinzi Complex thaa 5 cia rushini Burundi megucemania na bururi wa Rwanda nayo thaa 8 ciehanda Algeria yonane na DR Congo nario thaa imwe ya hwaini Ghana matukurane na timu ya Tunisia gucenishi irahuthika gwetha mweke umwe tu wa bitika cia Olympics mwaka wa 2028 rodumwe na gwetha tigiti wa World Championships ya mwaka ukite Kenya niyo ahotani mwaka wa 2023. Ligi nene ya mufira wa maguru florine Kenya Premier League ethiete na mbere na kukorwo irigicirio ni mathina matiganite undu uria ucongoririe kwigucia kwa ligi ino tabarira-ini ito ya mwanya tukimurika ikiro cia muthako rungu utongoria wa miakena ya utongoria wa President William Ruto. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa araikia maitho kumenya kiria kiraria kingi thini wa kagi no kuri wa mufira wa maguru florine. Garari cia utongoria wagi wa kigenagie kuigana irafu-ini cia mubira wa maguru bururi-ini hamwe na kwaga guthingatwo kwa mabata ma athaki ni mamwe ma mathina maria mathiete na mbere na kugumira ligi nene ya bururi KPL na gucungirira kwigucia wa gutherema gwake riri igoti nene ria Milimani rikirite breki kuhurwo cabi kwa ligi iyo weekend ino. Kocha wa kirafu ya Kibra Black Stars Kevin Adongo akiuga ngucanio cia mahinda kwa mahinda nicio iracokia na thutha gabira ga bururi. Kwanza hiyo kesi ina affect sana planning ya timu kwa sababu hakuna ambaye hasiyejua ama hakuna mwenye au kuwa anajua that team itashuka 4. Kujaribu mpira inaisha uwanjani. Mambo ya mpira kwenda kotini hiyo hiyo hapana. Mpira inaisha uwanjani. Mpira inaisha kwa uwanja. Sawa, na kila mtu alikuwa na time ya kujiokoa ama time ya kujinasua. Munene wake muthethauri wa shigi mathako kaunti ya Embu Dani Waweru atogeirie thirikari na makinya maria irakinyukia kwagirithia iharo itiganite guothe bururi-ini. Hapo kwa stadium na mpea Kongole amefanya mambo yenye inahitajika. Gava isaidie kushikilia national teams. Kenyan football bado ita struggle because ya structures ya hapa grassroots. Players wengine wenye wako na kiwango kizuri hawapati ile nafasi inahitajika kuingia kwa national team. Muwemi wa bao wa tene wa Harambee Stars Dennis Oliech endekithĩtie bata wa anyititemi mubira-ini wa maguru kuthingata mabata ma athaki uria kwagiriire. The first thing ile kitu tunaweza fanya is to increase salary kwanza ya ma footballers. For me mshahara kwanza ipande, kisha panda ball itakuwa easy. Ede ona kuri uguo president wa kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF Hussein Mohamed augite thabari no ndaya hari gukinyia kagi ga bururi ikiro cia kimabũrũri. But at the end of the day we must also accept that we are not yet at that level. I've only been in office 1.5 years. Football is built over 10-15 years. Of course, give it our best effort, but we need time, we need to invest. Hadu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM tufa wa mathako kuma guko Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Ja wa bururi mugwimi wa bao kuma Faraja kirafu-ini kia Real Madrid Kylian Mbappe ni arafugire hat-trick yake ya mbere kimera kieru na guteithia coach Jose Mourinho kumatha hotani wa bao 4-1 ari mushi Santiago Bernabeu amandura Real Sociedad ligi-ini ya La Liga. Uyu ni hotani wa keri wa Madrid kure nake Vinicius Junior arakorirwo kionaneti nake Jude Bellingham akiheana assist igire thini wa gucanio weekend thiru gucanio yao ya mbere Jumamothi manurire Espanyol na bao igire 1. Mourinho agithie na mbere kuonania uhoteku wa guthakithia Stars atatu hingo imwe na kwandikithia moimirira. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport.
first 11 yake, na kama ezi tutamkimbiza. Adukua si lazima cheze daily. Pre-season gani? Kikombe, hiyo si kikombe. Unatuambia pre-season. Pre-season amekuwa hiyo Rwanda na pre-season. Amepigwa na Vipers hiyo fala yake na pre-season. Tena amekuja hapa pre-season. Kwani pre-season inaenda season mzima? Pre-season haishi. Hakuna mambo na players, kocha kuwe na first 11 yake. Kama ezi tutamkimbiza. Mambo ya players wachana nayo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inooro FM. Alright, muthikiriria ni ndacoka na kuria Naivas nao ni makoromboetie o Mukenya ari rugano rwake kuri ukiraga thie mugunda karime either ni mahiu kana ni kindu gigwitwo ni kuhanda handite mimera. Mundu rokire kuhingura biashara yake, muciari urabanga family yake iria iri kana kiria kuria ne uri guikara wega. Ici ni ngano iria tunyitithanagia Naivas twitikitie tu to kwendia tu no ni gubacira na gutungata family ona muingi na kugera Naivas Kikwetu turakungwira ithuothe turi na maundu megie utheru itua ritu na wihokeku witu. Kendera offers citu indo utheru na cia gikiro iheo mwaki kuri we na family yaku. Ona ningi no hothire kindu gitagwo Naivas loyalty program. Share Naivas supermarket ire gukuhiriirie ona kana weke shopping online. Tugaga Naivas ni kwetu, usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya. Uguo niguo tungienda muthikiriria we okoro gikara. Na ni tondu woria mathaa mathiete muthikiriria no gukuririkania ati wona wahiuka kuria gugwitwo Malindi wenda kwigira na handu ngita haku wagura mugunda nduteaga na nikio kambuni ya PIMC Global Consult Limited ikuheaga mweke wa gukorwo wina 8 acre plot Gongoni Malindi shiringi 249 na gikorwo ari mdogo ukwambia 50,000 na ndukurihio interest. Wegane ati buroti cie 1 km kuma main road na kura gwetagwo Cheshire Beach Mabru Sand Dunes na nikundu kurakura na ihenya kundugiaga mugiaka mucie waku holiday cottages, holiday home na miaka yukaga once in a while mutureini waku. Uguo wefange orori oya namba eno 0140999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuni kuwa turi na wewe urenda gukorwo kiruta biashara to kuruta biashara uguthii na andu metagwo Family Bank. Ni urehaga indo guku Kenya kana ugatwara we manufacturer kana distributor we supplier kana contract. Family Bank ni makuheaga trade finance nigetha hote gukorwo gika stock financing, LPO contract financing, invoice discounting, import duty financing, letters of credit na guarantees. Ndugetikire ati ukorwo wina thina wa besha, Family Bank iko imara na wewe na niyo tugaga ni fegi yaku ya biashara. Tuko imara pamoja. Family Bank with you for life. Tunashuria tainya muhea kia mbere ni kiu kegie uhoro wa one term na two term. Mheshimiwa andu marauga weto ni uranyita thirikari baru ni kuinuka tene rucini thaa 2 na nuthu na matiga kuiga we urauga ni wira kana ni guthie kiama ni guthie we ni guthamira DCP. Reke njuge wa mbere contracted nayo na andu amoro ni performance contract. Okay. It's performance based. Na no hote ku account thini wa miaka yo duta wira data mubunge wao. Ndakwira thitima aria tucirutĩtie tugacikinyia ku. Yes. Ni twari horo wa ndeto cia mai. Muhenda igwa agithoma message cia andu amukorombo thima kiuga mutena thitima. Thaa ici mena thitima. Andu aturi hau Shadera tuwekera barabara iyo rami na program thini wa procurement. Thini wa itura ria Kasarani turameta Kasarani link roads kuma hau DB uthio kumira mwatu kuthio the gucoka kinya haria cukuru wa DB. Contractor already ni mwe kadarathi yo ndakwirwo horo wa barabara ya kuma haria Njega Karume kuthikuka Kenyatta na irengi ya kuma haria Posta gucoka haria ka Dr. Kamunge kutukira hau Family Bank. Icio ni barabara cirekirwo rami na ni maundu mangiona macukuru maitu ndakwira ru bare ndina ona aciari
nä ciana ciramera rå cukuru kwä na tairå rå kerwo må no nginya å njika kamå wä kä ra tairå må ciä tondå gå tigä na tairå må ciä thä-inä wa macukuru maitå ma public schools we have made sure that nä twäkä ra equipped science laboratories barabara citå ona iria cia county cia devolved nä tå rageria kå ng'ang'ana kå make sure all of them are motorable å horo wa maä we have done a total of 67 boreholes so far na ndakwera ona muthenya wa rucio ndathi kuruguria borehole yake ya haria Gibunja muthenya wa Saturday ningathi kwena 5 cia mai cia matura ma Kiambu na matura ma Mona Wanjiru ni ajira kwa kwena mai na koguo for us it is competence based it is performance based ti horo wa kuga ati slogan kana ni one time kana two time in fact ndakwa ni ndimeraga ni ona ndire wa one time na ndire wa two time ni ndire wa season 3 tondu riu ndirathie by God's grace gukorwo ngiserve my that time as a member of parliament. Yes. Ngwĩciria nĩ wiki ũrathirĩte the other week on Saturday tũracereirwo nĩ ageni kuma kũrĩa itũra rĩa Mathira na ngwĩciria mũthuri ũcio ngwĩciria nĩ aranogire mũno tondũ nĩ auga thutha wa kuya na mĩcemanio ĩigana ũna rĩu nĩ athiĩ holiday US gukihuruka na riu ndĩraũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo waruta wĩra mĩeri ĩrĩ you need to have a 50 days holiday yo gĩtuĩka president uri athanagira ku kahena thina wa ugithi kuhuruka na ithuĩ mũtire recess you cannot go on holiday for 50 days ati tondu ni waruta mĩcemanio ya thikwanga 40 ya kacigana 55 and then now you go you know leadership is a lot of hard work na ginya terure turathitera recess urauga Jeff twathi recess is the holiday tubathi asha ndakwira taru tu recess ni ndi ya gucoka kwiraia kurikanira nao thitima yanyu ikinyete ku mahe manyu makinyete ku cukuru cianyu cikinyete ku nerokire na ararugama itura ria warubaga arathi hau turi ararugama Moro na ararugama areheta Gibunja na undu uria araugire ati riu ni ndikijite muno kaida amedirie karatathi ndirarigo riu ni mwiri wakwa rauriria ki na ndacoka ndiuga ni ngino take no gutiga oi bweshibwa no gutiga tiga bweshibwa tiga guthijira please kwa raugire na tondarane danariri inoro aririe na kuguturi reke tutigane na ndeto icio yes no njende kuga we asavire one time as a member of parliament na thini wa kipindi kiria ari one time member of parliament wa Mathirari he was not trusted with any position in parliament on a committee iria savire ya kitaringire ndahirwo na gaturwo ga chairman kana ka vice chairperson and that is a reality kogo na tukiuga in terms of leadership qualities I am serving my second term member of parliament he has only served for one term number 2 I have been entrusted by my colleagues to ndongoragia committee ya finance koragwo na andu 15 na bunge yothe maundu mothe ma finance ona kinya maundu macio mukujuragia make ariri ni njuragio so I've been entrusted with a position so tukiuga horo wa leadership I am certain I'm a bit more experienced na people have trusted me more than they have trusted him in leadership kwa hiyo and lastly kemeke kia DCP ni wajure kana no nyikire guthamira kutonikyo popular I want to guarantee you agikorwo kiu nikio gatuma kingituma twitanie kana njagitiri so be it aya so be it wenda kuga no urege 3 term ando kaigire DCP for one reason tiga kuga one term niki kingi kiama kia DCP kiuga magekira andu manakiuga ni makaria housing ni maragi horo wa mai ni maragi horo wa shukuru the only reason ni kumena president makauga president must go that is their only agenda yes secondly adore maruire wiyathire na aria maruire multi party democracy mekirire the power of the vote kuri wajiko ati in an election andu akara o mathi magethuthuria makona mundu uria o marona wagiro kumatongoria ni ngotho o maka decide and they do that on the vote andu amoro makauga maenda gutongorio ni Kuria wa Kimani andu akikuyu makauga maenda gutongorio ni Kimani wa Icung'wa andu a Mathira makauga maenda gutongorio ni Eric wa Mombi by the power of the vote so what this guy is doing
arenda kweheria that power ya the vote ametunya Wanjiku akorwo niwe na ndikioro kakauga atiriri fagia vote arauga ati nini ningamwira no ugacagurwo nini ngamwira no ugatuika etau aruta that power from Wanjiku and lastly tondu ronire muthuri mwata gwetagwo Wanyaguthie is the former MCA wa biashara wote riria arokete mucamanio na Ikuru ri ngari yake ya sound ri irakorwo i msafara-ini arauga na wewe huyu hii gari ya sound yenye inatembea hapo wewe hutapata tikiti ya DCP gari citu cia sound ri toruna yakwa ndinayo ona thaa ici andu tukumeanite thi handu guteithĩria thĩinĩ wa mathikori tini ndwarithagia no kwa DCP no imwe tigiti nĩ tondũ ya ngari we ĩrĩa tũtwarithagia tondũ tu nĩ yandĩkĩtwo Jeff Kuria atĩ nĩoka nĩ yanegena so why would I want to be such a party the power of the vote na nikio twaruire wiyathi that is why we fought for independence niguo itago self rule niguo tuyathage tukauga ithuĩ andũ aturi ri tukwenda gutongorio ni muhia ithuĩ andũ amorori tukwenda gutongorio ni KK ithuĩ andũ na Ikuru ri tukwenda gutongorio ni Susan katukwenda the power of who should lead the people should be by the people apart from one group of people called DCP ometikitie the power ya mundu uria ugutongoria lies on one person anonde ginya Kirinyaga makirwo wewe tondu andu aku ni manegena ari and you have no control about your supporters supporters akwa magiumira mucamanio ri they might decide to support me the way they think is right ariru marata witu wa ngui wa ngiricari watiriri na waga kwira andu wa control andu yakuri ndokona tigiti wa DCP that means we not be elected as governor ati no ginya mu ati nyui andu a Kirinyaga no ginya mugacagura murango as your governor na mundu ucio urakwirwo kura yake ni ya mathira ndakiugire andu araugire muthuri ucio wetagwo Kamau Murango ni arugamite na kiama ni erutagira ni onekanaga maundu-ini ngari ciake ni ihoretwe mwangaigira ngeithatu. How is that a quality of leadership? Because we sacrifice to the party. But what about the people? But what about the people? When you are elected, nija gwithwo na tigiti wa UDA, agreed. Kururia shagurithwo na independent. Loyalty ya kururia is to the people of Gatundu North. Yes. My first loyalty is the people of Molo. So it doesn't matter kana they were UDA, kana they were, for example, by the way, Taru grew up in our forwards, forwards my constituency. MCA wa Elbago nile etago Jogunari, na independent. He was elected on an independent candidate. Nitwari na candidate wa Jubilee, nitwari na candidate wa UDA. Yes. And yet, the people of Elbago, in their wisdom, Masha Gulde Joguna atweke the MC on independent candidate. Adwa tulire kwa nyumo yare. Nitwari na candidate wa UDA, nitwari na candidate wa kiama kia Ubuntu, witago wa Ng'ombe. Masha Gulde candidate wa Jubilee, witago Mwangi Kamwana. Yes. No kura cia president re, no kura hari president re. Adwa rufaka Masha Gulde William Ruto, adwa turi Masha Gulde majority Masha Gulde William Ruto, no magihe MCA wa Jubilee. Yes. Adwa moro wodire. MCA witu wa Morori no wa tigiti wa UDA no ahonokere ciarera tondu candidate ure wari ho wa Jubilee was more popular. In fact no uria kura ciagairwo ni candidate wokire wa kiama kia Ubuntu rugi tara kuriria soni ciagire tondu ari candidate wa Jubilee na iria ciagirwo ni muthu witagwo Kariu ri na kiama kia Ubuntu ri wa combine kuri icio ri ni nyingi gukira iria MCA wa Moro agire as a UDA candidate. That is the beauty of democracy. Ando mari ucio ni macagurire mundu wa UDA na ginya uria wokire ta independent candidate na kenegire kura nyingi. So people will elect the people that have served them. Taru turaragia na bunge amwe taru acio muga mawanta meni no ogorwa brigade yothe ya DCP aria cagure. Apart from Mheshimiwa Jane Kihara, who is he's doing I think her 4th term.
na senator wa Laikipia John Kinyua who is doing a second term. Yes. The entire brigade out one term. No Muragwa MCA. That MCA. So in terms of senator, yes, need one term. What they do? Bali kalikuwa dire. Mali kuga mimi ni one term. Ado marama makuga wewe ni one term. Okay, jini roga one term ya president. No ni orero. Ni orero we one term. And you look at most of them. What have you done for the people that elected you? Okay. Nothing. I will stand, I will vie, I will seek my re-election on my track record. No atiriri. My thitima. Yes. Mashukuru. Basari. Githomo gitu. Yes. Kiu nikio ngarugamia kuri andu a Moro. Ndimere mahe majagureli othoria ndathithe. Yes. No thore muheugire very correctly. For 30 years. Andu a Moro matire macagura mundu ria keri. I am the first person to be re-elected for a second term after 30 years. Kuma hidi ajega mukai because of my track record. Reure he muthuri wa gwitu gwitagwo Kiambu Township. Mashua. Former MP. Oh, yeah. Etagwo Jude Jomo. Yes. Arutite wira pio. Akare ginya food for education. Ciana cia reana ciringi 5. Tapira pio makoro ginya tuthatu ni kuda tuoneire. Akithie athire Jubilee. Koinuka rucini thaa 2. Kanini kega kuria kwa Kieni akaruta wira biu andu itu na ndagika imwe andu itu ni managa kurora track record makauga atiriri Kuria Kimani mubunge wa Moro ni mundu mwega yarutite wira mwega no tutiramwenda tondu ekia makiuru. What is your take? Final nitwarikia. I will give you 2 examples. Nurali horo wa Kanini kega no kari horo wa Jude Jomo. Okay. Yes. No nurali ganirwa atiriri may so rest in peace. Kitumi kire twagina by election Karauri. Yes. Ni tondu our colleague passed on. Yes. Kiaraho. Mheshimiwa Kiaraho. Ashaguru ni andu all Karau na tigiti wa Jubilee. Mheshimiwa Kwenya Thuku Kinangop. Mubunge wa Kinangop. Ashagurirwo na kiama kia Jubilee ta mubunge wa Kinangop for a second term. Yes. Dakwira Moro where I come from. No moko understand siasa cia Kiambu ni wa kwanyu Kiambu. Yes. Na no moko understand siasa cia Nyeri ni wa Nyeri. But I understand Moro politics. 4 MCS. Jogona Elbagon Ward independent. Kamwana Turi Ward Jubilee. Na dakwira na MCA wa Moro aonokere ciarera. No gitara kuri iria cio irori the Jubilee candidate Sonis would have won. Okay. Haya adwa Maria Shon magicagura mundu wa UDA. No ayo there. I got around 84% of all the total votes cast in all these wards. Haya the president today got around 60%. Barbary got around 40%. So people will elect their leaders based on their track records. Okay. And that's what the president keeps saying. Tika ikuga ati slogan is popular now. No riria Wanjiku agathi gwikia kura akauria atiriri ndirathi gucagura kuria niki ndirathi gucagura muhia niki ndirathi gucagura president Ruto niki. If you don't have a track record ono turonire taru arata aitu amwe Wanjiku ni more interesting ni gwera mundu aruri wewe mwegai maitiari ni kiama niguo murahenithie Kagombe arakiruga aragithi kiama kiria murenda. Yes. Araugiririo kuria muramwira atiri tawe. So it is not about the party. It is about our track record. Yes. Girikia ri Moro is a very sensitive place. Na ekigo jugire na Jeff wa shokera ringi ngiuga CS witu wa maini wa East. Ithwe uhoro wa kirima kiu mugaga ri twita Rift Valley we have said this time around muthigo tukwira akiri ringi because hindi cio the mwaragia uhoro wa Mount Kenya mukauga uhoro wa kahua mukauga uhoro wa macani mwaro gutiri kahua mwaro gutiri macani kindu kiria ithuĩ turiaga ni guikarania
na aria tuikaraga nao kuu na nikio taru miario taru yaritio ne mubunge umwe wana ku Nyeri akiuga ati andu aria magaikirie kura president Ruto magetho nginya rungu orire andu itu amoro mathigagiria miario makahuka tondu ithu twana kanyuirira na nituikerita na ithu tuikaraga taru ta mucamanio gutiri mucamanio ungika moro warie Gikuyu ona kiambiriria ona mona ni ukuro wewe ongea lugha ya taifa tondu tuikaraga harmoniously as different communities ngirikia ria mwisho reke ndi mwira atiriri nituiguite he mundu roga ena kura milioni 8 cimuko yes agathie ku negotiate na cikio tuhenagia muno statistics ya last election ire I want to get you the exact number twaikirie 3.87 million votes haya out of this kura iria twahire president Ruto was only around 2.9 issue ingi twahire baba so tugifuata trajectory ya the last election Kikuyu votes in 10 Mount Kenya region in the 10 Mount Kenya counties was only 2.9 and then assuming na assumption na make adothia na Ikuru ni ya Gikuyu kura cia na Ikuru 270,000 votes ni cia Kalenjin Kiambu haha tinyo the Agikuyu 1.1 so thank you. You're living a lie. Thank you very much. Mheshimiwa Kuria Kimani ni twarikia. Thank you ni tondu ni atuheaga tumaundu twega. No kage kaingi. No riu thina wake. No riu oka. Riu kamuna ringi. No mwanake wake arugarite haria. No menye riu atwiraga atiri mheshimiwa araga ni undu wa finance bill. Gutiri riu ginya 2027. Thank you very much. Thainya cia rucine bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thainya ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe uteti-ini na arumiriria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua maroiga riu thirikari ni gukorwo na ihumo kana ihinda ihuthuma thutha wake kumagara erekeire bururi-ini wa Amerika kuria gukorwo kwa ihinda ria makiria ma matuku 50. Rigathi aroimagarire hwae akiuga athie guikiria hamwe na guthugunda ndama ciake cia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka uyu ungi iria itigaritie rungu rwa mwaka umwe matura-ini nakuo arumiriri ake maroria tongoria angi mung'ethaniro-ini matikagonderere na njira ya gwikagira micemanio mikawa-ini toria gukoretwo gwithie na mbere hau kabere. Uyu ni mwandiki witu kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Mureithi agitutamburukiria uhoro uyu. Kwa thuko 50 mwingi matura-ini uti gukorwo kiona mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua torora koretwo kimwona thutha wa gukorwo ni athiite mwena wa Amerika. Wacha nione watu ya DCP. Mutongori wa kiama kia DCP ni arakorerwo akiuga ni gukorwo ari na kamweke ga gukorwo akifuruka o bamwe na kuona na tongori ya kiama kia DCP mare makoragwo mwena wa Amerika. Spend some quality time with my wife. I have not had the opportunity to spend some quality time with her. From there I'll be going to Spokane, I'll go to Dallas, I'll go to Kansas, I'll go to Oregon, I'll go to Boston and many other places to engage the people of Kenya.
no arũmĩrĩri yake gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ciira nyingĩ kana mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩhota kũng'ethanĩra na thirikari kwa thikũ icio 50 tũrĩa arakoretwo akĩng'ethanĩra nayo. Nĩ tuonaga rĩrĩa athiĩ atongoria ma alternative government matiaragia, matithiaga mĩcemanio, matũraga mĩcemanio ya board room kũnyua cai atĩ na kũbanga no gatuĩka president. Koguo siasa nĩ gũthiĩ na mbere, nake Methu nĩ atigĩrwo kĩrĩma athiĩ na mbere na kũnyitania kĩrĩma. Opposition ĩrĩ okuo, na nĩ nyendaga andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ, nĩguo agĩũka opposition akora mũingĩ wa Kenya wĩ opposition. Na intelligence ye igũrũ na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ thĩinĩ wa Kenya nĩ twendaga andũ ogĩ na andũ mararora mbere. Angĩra makĩria mwena wa Kirinyaga nĩ mamũthingatĩte arĩ mwena wa Amerika akorwo agĩthikĩrĩria mwena wa Kirinyaga kũringana ũrĩa arakorirwo akĩigua rĩrĩa akoretwo acerete mũthia-inĩ wa kiumia na kũrĩa kũrakoretwo kwĩna mbũkĩrĩra nene. Ũkĩmenya netiwaka ya bũrũri undi acokia arigwo no netiwaka ya Kirinyaga na Gĩcũgũ atũretagĩre andũ. Kaunti ya Kirinyaga ĩtiragayo nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũroka kuoya gĩtĩ ebangĩte. Mwananchi wa Kirinyaga na wa Mwea na wa kũrĩa kũngĩthia Gĩcũgũ nĩwe ũgũthura mũndũ ũrĩa ũkuonagĩrĩire. Ona athiĩ na kũrĩa mũrĩma ikare o akĩaragia gĩcikicaga ground na tũmũrio na kuara cikica nĩ arokire Kirinyaga na nĩ arĩigirwo ũrĩa andũ ba Kirinyaga maruga. Ona kana cikica ground one bara mwananchi wa Kirinyaga arenda tũtirarĩrĩria mũno gũkũngĩ Kirinyaga barĩa arenda nĩgetha tũtikage thirikari njũru terĩa ĩrarĩ kuthi itarĩ through bara twandikĩtĩrwo mũndũ tũgĩthura andũ arĩa matagĩrĩire kwa woka Kirinyaga ndũgatũretere mũndũ wa kerĩ kĩama kĩa DCP nĩ gitũ tunde te nduka ya mũndũ takorwo nĩ nduka ya mũndũ mangĩaigire gĩgũciki kĩao mendagie marĩ andũ athatũ rĩu tũkenda kuga atĩrĩrĩ Kirinyaga tũtikareterwo mũndũ kandu matue matua na ngoro yao kũria atĩrĩ former deputy president Kirinyaga twakũbĩtĩrie na andũ ũtũringĩrĩrie mũndũ. Ngĩriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie. Mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani nĩ anĩrĩire atĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra makaya ma onjoria kũrĩa Nyamakĩma na arĩa marehaga indo kuma nja ya bũrũri thutha wa kuongererwo marĩhi ma igoti na gĩkĩro kĩnene. Aroiga nyongerera ĩyo hĩndĩ ĩroimire ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 3,200 ĩrahĩtũkirio nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA no ĩndĩ ndĩnetha rũtha rwa mbunge. Koragia tabarĩra-inĩ ya Hagari akiuga nĩ megũtigĩrĩra makaya ma onjoria icio nĩ marũmbũiyo nĩguo matigakorwo makĩnyamarĩka. Thengi mũno na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ igoti nĩ rĩongereirwo rĩa containers iria cirauma nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũkinyĩire bunge itũ na ũgakinyĩra committee itũ ya finance and national planning na wiki ĩno ĩroka twĩna ndereti na minister witũ wa kĩgĩna na commissioner general wa KRA tukĩrĩa gũthuthuria kũrania nĩkĩ gĩtũmĩte mongerere igoti rĩu. But wanataka kinya to the substance of the matter to nginya urihe igoti riu that minimum required amount ya container regular thĩinĩ wa bũrũri as long as wĩna kĩndũ gĩtagwo certificate of origin na ũgaprove atĩ indo iria ũrarehe nĩ worth x amount na no wari akigena kile kiagirire kia kidu getago import duty kana okoro hena excess duty agiro kurihwo, then you don't have to pay that minimum. However kuligana communication area ikoretwe igiko kuri most of our traders na most of especially to aggregators aggregators ni rigi ugetha muligo Japan, ugetha US, ugetha kuria kugi ukashokaniririo ukarehe, that has become an issue. Na rekajuga ni undu tumukite ta committee of finance and national planning na next week tuna discussion na kana tuna mshamanio na commissioner general wa KRA na by the time turashoka kuma recess turabire recess muthenya wa muthi niga korwo dina a better answer. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio ningĩ nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa gwetha ũteithio wa honge na igithia kĩũmbe harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria, kuona gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa rĩũnganagio rĩa Kenya gĩthiaga harĩ kũrĩha mathirĩ. The reality ya our finances harĩa tũrĩ kĩgena kĩrĩa tuamũkagĩra kia magoti because the way to finance development ni either magoti kana tokobe haya kuma shilingi 10 ile torogotaga ta igoti shilingi 7 cithiaga kuriha thire 7 out of 10 shillings that we receive
in terms of our taxes shithiaga to debt repayment. Out of this 7 shillings 3.8 shigirato na the 8 shithia to interest. 3.2 shithia to principal. Tugutirihira kuria mwena wa Moro na ciiko cia wici wa makanitha ni ciongerekete na njira nene icigo-ini mbunge cia Moro na Kuresoi na gutungia etikia hathara itangitarika kanitha wa Full Gospel itura-ini ria kwa Wira ni kuo ica ikuhi kobanirio ni ekinae aria maretharire na indo cia makiria ma ciringi 300,000. Utongoria wa kanitha ucio ni ukaire honge cia ugitiri gutwirania na kuria indo cio irahirirwo tore turamenyithio ni mwandiki tu kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna agitutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Arumiriri ya kanitha wa Full Gospel uria uri kambeini ya kwa Wira Kuresoi ya Rugongo maratara hathara nene thutha wa meito gubuja kanitha ucio na kuiya macini cia kanitha hamwe na indo ingi na ngiri gatinangio na makaruta keyboard na speaker igiri igathukio na mixer igiri makua na makua utensils. Mutungatiri wa kanitha ucio Joseph Njoroge akiuga ni matwaritwo hathara nene haria indo iria irairwo iratari muigana wa makiria ma ciringi 300,000. Indo iria ikuirwo ni ekinae acio matagucagira kanitha ni cia makiria ma 300,000 na riu kumanagia na hau miradi yothe rari mbere ya kanitha ni amba kurugama. Riu niguo twicirie uria tugikorwo na indo icio ringi to tutingihota gucoka matuko ma ndarama na riu na ciana itingitikira tondu riu kanitha ni uthiete na mbere kundu kunene. Twahoya kugera ritwa-ini ria Jesu Kristo indo icio tu ndakae guciendia agoro ndendetie ndakae guciendia na hihi angiko ni agiciendetie ri no agicokie mbeca icio acokerie kanitha indo ciayo. Arumiriri ya kanitha uyu magicakaya wici wa makanitha uria wongererekete na gikiro kinene makiuria aria makoretwo magitabania wikinae ucio kwirira. Ndiracaira ciana citu tondu ni menyerete kuinaga na indo icio uguo na ndiramenya uria kiumia tukerana nao mokite magakora indo ciao hatiri. Sasa tunaomba ambao walifanya jambo hilo waweze kurudisha hizo vyombo kwa sababu hakika ni kanisa ya Mungu na hatutawaombea mabaya bali tunaombea warudishe hizo vyombo na kisha Mungu akaweze kuwabadilisha na waokoke. Ritana rigeikio kuri muingi gwithema kuguraga indo cia kanitha iria cietwo guko nao maabitha a borithi makiurio gutabanagia miriungo mathaini ma utuko. Kanitha ntwarigo iringa inene niturahoya muno na mundu wothe ungiona kindu ta kiu na kuuja ungicemania na mundu kana wicuku mundu wina indo ta icio tafadhali mutwire na nigetha ta kanitha na ithu tucokwo ni thayo. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kwa Wira Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru ni jetagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok Edition. Tukwenda umariririo uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia tore mwena wa Tanzania ciroka cigathukia imwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Koko gwitu kwirio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo turi thina wa mathitima ni tukwenda matwariririe kaundu kau. Wiyumirie niguo waranire na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi. Muke mutaririe horo wa mathina ma barabara mai cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity. Ukonyitendera nandikitwo mohoro muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbogua ni kuma thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia ngare mwena wa Ukabini. Inoro ni mukaribicitwo na ni thengio tondu ni mukoragwo muri andu maroraga maundu na mukaonia andu njira na mwangaza wanyu ukoragwo wi wama. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nima ni sheshe ni hakuhi nawe.